gĩciarwo. Thank you so much. Niona nĩ ndĩrabatara kĩrathimo ta kĩu gĩtarahithĩka. Rwĩmbo rwega mũtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, na rwĩmbo rũu nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka. Ũcio etagwo Sammy K na Sammy Irongo, atĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩtirahithĩka, na gĩa gũkorwo ũkomete wega na ũkarahũrwo nĩ nyene. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Wednesday the 7th of April 2021. Good morning. Nĩoka wewe mwega, niĩ ndĩ mwega, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha niĩ njũke gũkũ gwa kameme tũcanjamũke nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7. Twaranĩrie kũhetũkĩra 20014. Good morning. Aya mekũria diaspora no mũtũnyite kũhetũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page on Facebook. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ũtwĩre kwanyu kana kwĩna kana sha. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba. Good morning. Wow. No igual wow. Nita kama shagasuku. Na anga ndũngĩriganĩrwo. Ndĩrakwĩra kwanu aikarire mũciĩ thikũ ingĩ cigana. Igĩrĩ. No kwambuka ũngĩratangathagĩra barabara. Urora ndio kanyita microphone. No menya reka ngwĩre. No nginya ngatukania na gũthonja na kĩwĩika mind me. No wamenya korwo twĩtĩkĩtie ta hĩndĩ angĩ ũrĩa metĩkagia atĩ mũndũ akua rĩ agacoka kĩndũ kĩngĩ ũngĩgacoka wĩthonje. Ndirakua. Tondũ ndaiga atĩa kana kĩĩ thonjo rĩa gambaga kũgamba. Ndaigira. Rĩu ndũrũmbũro tũingĩra narua rwa Sammy Irongo. Sammy K mitambo-inĩ ya Kameme ũrĩa mwena diaspora kũhana atĩa mũtũmĩre sana chakata zuku na chakata mwa thego ko mitambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ ngĩmũra wega ta wega ĩnĩ atũrathimwe tũmũthĩ mũro mũthikire kũhana atĩa o rĩngĩ ya kerĩ nĩ tũgũ mũthoni wa kĩrĩmba thonjo rĩu niĩ ndienda maũndũ ma madirĩ ũtinda ũcoketio thutha na kũgĩkururia wokĩra behave ta mũndũ ũkĩrire ũka kwĩ behave ta mũndũ mũkuo ĩyo gĩkorwo ndũnakĩarahũka no nginya ũgachangamuka na ũganjĩrĩria rĩu ũtonga ũrĩa mũnene mũno nĩguo rĩu wokĩra ũtinda ũgĩtarania ũkĩgogotaga ũgĩkunyutaga ũguo arabu wekunyata mũndũ mothe nĩ gũtigĩra Ngai na wĩ mũgima we ũhiana atĩa we ũtarĩ thonjo kwa niĩ mwenyewe reke njuge na problem ere ai gĩthũngũrũrũ atĩrĩu niĩ nĩ mwega wewe watarĩ thonjo erera ngũragia ndĩmĩarĩ thamaka mũriũ wa Mariamu mũthikĩrĩria. Thank you very much arĩa hothe mĩtambo-inĩ Kameme kau kamũnjĩtwo Kenja original na tũnandĩ bĩtambe ũmũthĩ nĩ gũcanjamũka twanyire nginya rĩrĩa handa wega thaa 7. Arakamanie no niĩ nĩ mũtumia ũranjia kwaria atĩa. Karibu sana. Thank you. Mr. Kizangira. Ndakera nĩ gũkua no nawe. Ndamakatire ndĩratiga gũkũ miss. Na gũikara ngĩkĩraga aramu ũtukũ. Ira nĩguo twarĩa story. Ngokĩra wewe ngokĩra. Nĩgetha ndĩgokĩre ndĩmũthukathuke. Ona ũmwe thikagĩrĩria. Yagatiko wega. Nda ndaigua gatonya igatĩokĩrire igwe mũnogu. Koja. Ndaigatoke tũcenjerie microphone. Na no nĩ. Tũyageni. Tondũ harakinya rĩrĩ mũndũ nĩ aranoga. Ateigua gũtiga kũnoga atĩ thaa 3. Thaa 3. Ĩni no Ngai nĩ agũtũgitĩra. Na twĩtĩkĩre tũmundu ũciano. Ateigua. No na gatonye rĩ. Na haranja kũmakia. Auma microphone ĩrĩ. Era ni ndoke ũcenjie. Nĩ cenjio. Kĩguoya kĩinũkĩire. Nĩ cenjio. Omaga nguma thinacara kwaria. Atĩ anogoka thaa 3. Tikuigua nogete ũguo ngaigua heho.
Aca katonye ne aro ego thecwo igiri ni athecwo igiri tondå tågå thecwo må thä na tuthecwo nyamu otherwise na tukimenyera ni ndi thayo Ngai nä akåmenyereire wega muno Majangwa nä arokire Majangwa ndanacoka aya na indo cio yageikare indo ndana ikare eni ndijera ndirona riri ni gutukatizia egåtåkaciä starehe na nona niä nani nä ndä racokire na inde nduracokire eni egåtåkaciä ra eni nona ndingä kå hå ra thimå å rä a ndä renda åkaciä rwo ndingä banga icoguo gå banga icoguo kubanga ico na tigana roko down iratugia kafi uri to banga icoguo na gå kå banga iza eni gwetha kuria samindo ari uguo raro raciro cikeire kå må rora online wendo kamake he hinya ngade he hinya otherwise yendia ngadaire wega na rara wega ara ukaya you look very smart thank you icio koretereire muzime hererere oje guciekera video cia nyitara kana go mutheru o ni ndirekira kuringana na muzime ekirite tondu ariri ari ndungikira mundu ucio one ri gutire kindu onekete na mahitia werekera ni ndirekira ndogo rekeraga riu nawe urorako ciharukite uguo ri nona kugo gikirite ka uguo kenywa kamuko haha uguo uguo ukare kianga na ngo uguo ko kagutha guo kahire nyamu iratwarana na tha uguo karatu karakana karagaga cathi wathu riu nani ngeka taguo tugutwara na tuthie ndi atuika tari kwenjwo ndenjwo ti ndakerahuka wega arahuka na waharuka wega na reke ngwire guti undu mwega andu kuhikania maikania andu marahotana tondu na mana matiko wega athongo mararemirwo ni guthii uhiki gukira uhiki kwao marawikira na kuu ngirigiri haya hana muni tondu gutire mikawa irathii au matigethi merorera nduru numo ona maragire meguthii uguo nogo cia girigiri macio no uguo meciria rucini anga mambate na kiria na thugunui kuhana mambate rucini tena biu mathie na kuu ndururumo mathie mona thaa kenda cio tuko magokera magathi guthikiriria aria mathekaga mene ngai yes makaria nao magacoka magacoka iremaine ya bururi uyu ni bururi muthaka to nginya uthii ati mikawe ona niku maraboeka ni kwao riu umuthi ri marokire na ngari tene haya thugunui kwirora thugunui taire maini mone ura kuhana matigethire handu riu cire tugukira tuo na thungu kana nete what are you baby what this guys one honey pie babe magita no guo ri ithi tukamaka haya koraga utire mundu uri weta mundu wake uguo thugunu ona ngiruta ritwa tari uko hug me honey nani magithi ku ati ni kuhagi uguo ngamera corona ndi hanene oyo ngiona guo cio ni thime acio ni athime riu macoka mauga riri mona handu hena tuhuti twega maikare the mahoro mbica acio gutura na kamera wenda riu one mahuti to mahoro mbica acoke riu oe muhiki wake amunyitite iguru amunyita uguo riu enda kumuigira haria tuhuti kumbe tuhuti tutaramuigirira ri ni thabai anyita muhiki wake uguo na wewe hau thiete hau ndamona uguo kekwira we ni watu ekire busy amunyitite uguo amuoya na no araina na matiki sukari kari hende muhiki nake ri ekirite kanyamu ona nete no kanyamu karaka ciri cio cieja mukonyo wija tutago to crop top baje gwihuri uguo pek mukonyo sukari hende na muhiki na kinyatha na hande muni nithi twanjia kuhura kena twakena kona mwene mararora thi guconoka tondu gutiri cia kwi mundu uri woya mutumia wake ndo yothe lari ure arenda anogari enda kumuigira tumahutine ethe mahoro mbica tumahuti toturi ni thabai na we ni umenyire uguo amuoya enda kumuigira ndamwira stop
vegetable burning ndamura ne ko hene thabai to ni tumahuti na ndanyita kabra stop kira mura stinging stinging ni okay we ni go stinging go ratha ni ngunyita ko hene thabai ni burning no ko burning vegetable burning akajoria what don't drop hold on help coming vegetable very bad daranyita na ni anogire na ndo ndio muteithiririe akirigwo ndeci na niwe muthuri wa itura akirigwo ndeci na we ko no ungihakorwo mutumia wa muthungu ndungihetoka nake ni undu wa miaka Kerwo mudo ena mituo tukamura tere hold on we will show ni ngomuonia ora to gwika ndathi hurite thabai ugo na maguru nigetha rumo muiga hare hatari thabai ndinde mueni ogwe kumueta tara muiga thiri ndimuoe nyumire nake thabai-ini ndimuigire na haha ngithie kumuoe ogwo ri kanyogore ayo gavio mundo ataka geshoka Kenya tourist tuagete pesa gazeti pesa ciathie no re wira ri na no ukompie na pesa wira wama na Kenya kwaga pesa na Kenya fuliza wala shuwa no agakoroka tini ndo tocio acha ekendo maidane na kou ekebendane yes ningia heari tigo kuwa no kemira kuhakwo kia oria kia murume thabai wenda kemira gabai wenda uka nyota na toda aya gazeti ona hatike na thina ihe ciuma hau ihe taitini citamire ira cikaraga aya gazeti na huria gazeti thogone express wathie oe atia ciuka haha mbere muthikiririe ni namba moja muthikiririe niwe heta gitio niwe mwana ndumaine kuma ira ndumaine bas woya hadi kitwa gatawega ni twaria na Zayuni ni twaria na Zayuni ni wagatuika governor guku gwitu 2022 especially tono watu negera 50 bishop umweri kwira Boni harware amwerate paria na ngai ni twaria na Zayuni at the 2022 on your there no atuika governor and especially ni tono watu negera mahinde baya marito yes oi mutugate ndai na uru 50 tati kwega niko utahutete kiugo guo awetha wagireru oi wathie na thutha ndikitwega kirai mundu anyite kuru gwake haya turiana tuoe iguru haya tutitumirite ng'ombe kuiyo na style kuria gatundu iriko meici iraingira gatundu igathie kiugo mundu akanyita gukuru gwake ina ukanyita ku mukoya ng'ombe iguru orori mare uri guthira uyu etume mundu kuru gwake riu makoya iguru kai mwone atago igwete cicigiteithia ona ngui ngui cio cienyewe citinaiguo naki no mĩaru ng'ombe rũcinĩ mũtikona kana he andũ ĩrarangire rĩu kaingĩ andũ agatũrũ maruga cirathire na matu-inĩ tondũ matirona makinya mĩici ya mbere rĩ nĩyo yaiyaga na rĩrĩ nĩyo yaiyaga na style nĩyo yaiyaga na andũ makomete nyũmba rĩ makomete ũguo rĩ matu makoragwo rũthingo-inĩ waigue kana ng'ombe ĩrĩ ũho tũmĩici tũgoka twĩrĩ makinya thaa kenda rĩ kamuici gakahambia garahũra rũhĩ mwene akaigua atĩrĩrĩ ĩyo ng'ombe yagĩteithia ĩyo nĩ ng'ombe nene na mũici nĩ rũhĩ arahũra no he arahũra makaigua tarĩ wo hena gĩtume kambio makaigua atĩrĩrĩ gĩtume gĩagĩteithia koguo kĩ harĩa akama gatume kĩho hatirĩ gacaũ harĩa haya
Acha kairo. Ona ko. Kaya. Tona manda maigua kana gacaũ kari oho ri. Ndwe mucine igua makeng'ung'ana. Garura. Maka mucine igua akore nyumba makeng'ung'ana. Ndaigua gitume kiho ri. Ndarakira mutumia wake. Tokome. Nere agukama iho. Hihi gacaũ keho. Makira no guo ri makaigua. Makaigua gacaũ negeteithia. Now. Adi kadeti katakate. Dinathi. Ukaona maheni na kurotini heanaga. Na pesa. Ay. Tuna pesa bali. Tuna pesa igana. Ya. Wewe na ke? Mwega. Jiro la tuikaire. Takio tueko. Muthikire tuna mere umuthi. Tuna pesa karodo umuthi twina 2,270. Aya. 270. Nitugeragerie. Reke tuthi haria thimu-ini muthikirie nigetha tukunengere mbeca icio. Eni. Kawaida turatumira andu 15 o mundu 2,270. Tugacoka andu umuthi tukuongerera tuhe andu 500. O mundu 1,000. Andu 500. Eni awikara uguo tukabangaiza tukabangaiza. O mundu 1,000. Hau akiri hega. O mundu 1,000 andu 500. O mundu 1,000. Andu 15 o mundu 15,000. O mundu. Sorry, andu 15 o mundu 2,270. Haya, 270,000. Yes, nicio turaneana. Very good. Nao andu 500. O mundu 1,000 riku. O mundu 1,000 muthikiria hiuka haria thimu-ini yaku. Uthi haria business number. Wikire 650. 9. Haria M-Pesa, lipa na M-Pesa. Business number wikire 650. 9. Account ibi niritwa kameme. Shiringi 100. Neo amount. Yes. Na niturakuhurira thimu uikare ichonjo. Uikare wanireirie thimu nigetha tuigue uria uhiana ona tukiguaga wi sawa na tukuhure njeki nyamu yo ithie kurite uguo maundu makarogoro me sawa. Imagine ma sure tondu uguo recirie tari gutheka ta makane sorry muno tondu no imagine ng'ombe cietwo muno ingigakinya hau cietwo muno na ni iria cia kama igikinya urathi itwari siku za mwizi ni 40 nimekunyitwo. Haya soda riu no twambire kunywa muhau tondu tungeji guthigina thaa ici twathi na fi tukoro turi hehu twetha 7 reke tunywe wako na ni wako any time ndiri na mathaa ati ngiria niguo ndirinyua soda tiga kwima cokeria mwiri waku ngatho mwiri kwenda guikara ukiroragwo ikara ukicokagiria mwiri waku ngatho riria yothe kwenda kunyotoka itikira kuharurukia soda wa Coke. Eni kwanza nari ndathiria mutu wa dola kana kaimati tarora kamukorogo tumikorogo turugagwo ni kigondu chef twaga muno wa PBB tumikorogo uguo riu na gathondo uguo ndutige na riu Kitui Flour Millers kambuni ya guthondeka mutu wa ngima na waja vaci guku bururi-ini riu ni mokite na kihitahitano kiretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills. Kitui Flour Mills nio athondeki a mutu wa gikiro kia iguru wa dola na jahazi na ne wa ngano na wa ngima. Ida riri wona wagura mutu wa dola kana wa jahazi thiini wa bagiti ni ukuona handu handikitwo demo 8. Iyo niyo code ire ndirenda utume kuri 20770 20770 tamakana mweke wako hotana nduthi TV 43 inch. Yes. Friji ya mirango iri kone kuga hare hena freezer hare rogongo barafu haria na haha the hena murango uki kai te imagine cooking set cake mixer na urake mixi mutu oyo wao airtime tukutuku na iheo ingi nyingi mamilioni ma besha ni marahotanwo thini wa kihitahitano giki kuu gwike wega uthie nduka-ini wetikire kugura mutu wa ngano wa ngima wa dola kana wa jahazi.
How low can you go thini wa thoko ya kameme ona ciringi imwe ona ithatu ona inya ni ukuigirira ni no menya hari ari hari twina nyumba ni ya 2 bedroom kuria mwena wa Tatu City oh yes kondo kwina golf kondo keingira hari keingo iniri ni kwina swimming pool parking ya kuigana na ugiteri ni tu ndukigerie Omothi uthi haria thimu-ini yaku uthi haria business number wikire 777892 alright account wikire mbeca icio nini ukwenda kubidi nyumba icio nacio ucoke tigiti ni wa mirongo iyo turikia wira ucio peke yake. Lesedi developers ni marakuhe mweke wa kwigwatira broti mwena wa Thika ni ndagika 15 kuma Thika town we ni guku ni kuria Muguga kilomita 3 kuma barabara-ini ya Ramina broti ici cikundu gukurite muno kwina mathukuru shopping centers aha kwina mall ire gwetwo Enanas Mall broti ici ni cia 40 by 80 thogora ni wa 550 na ni owi ambe kire deposit ya 50% 550 divide by 2 icio ni 575 550 225 550 divided by 2 550 divide by 2 ni roka 275 magafu dare na theci ni na ni mabesha ni mothe matindwaraga wega na thutha ucio karikia kuri hathire na meri iyo itatu kone broti ino o muthenya ni guthi gutwarwo na no wandike kiugo Thika utume SMS kuri 20784 20784 tucokererie na mbeca bari ndenda tugicoka tondu wika ndururi nayo ukorwo wahiuka haria thimu-ini yaku nigetha uthi haria M-Pesa lipa na M-Pesa business number wikire 650 999 account wandike ritwa kameme amount ni ciringi 100 andu 15 o mundu 270 na andu 500 o mundu gikingi one stick 1000 gitagwo kikingi cha kurudisha mashomeko kweheria mahea kutoa mapia ni timahea ni mahea mahea mapia mahea ni mapia kupia ulipia ulimi na sai kuhero weme na sai basi ule mzungu alipia na zapae angepia na sapai si ndio hiyo sasa haleluya ndio hiyo ni salama moyoni mwangu ni salama nionapo amani kama shwari ama nionapo shida kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu ni salama rohoni mwangu ni salama nitajipa moyo Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu amekufa neno najua ni salama moyoni mwangu dhambi zangu zote wala si nusu Yesu zimewekwa msalabani wala sichukui laana yake
haijalishi najua ni salama. Ni salama. Hallelujah. Bwana himiza moyo wangu siku ya kuja. Parapanda yako itakapolia. Najua siku utakaposhuka sitaogopa. Ni salama rohoni mwangu. Umenipa salama Yesu. Rohoni mwangu Ni salama. haijalishi ninachokipitia, najua wewe Yesu. Una salama ya moyo wangu. Ni salama. Ulali wala usinzi Yesu wangu rohoni. Ni salama. Ni salama. Umenipa amani yako ipitayo fahamu. Nakuimbia wewe. Ni salama. rohoni mwangu. Asante sana. Neno moja najua. Thank you. Etagwo Wilberforce Musyoka. Musyoka nitwatunga mubea. Rebaro etagwo ni salama mitambo-ini ya kameme kayuka muingi tugicanjamuka na nie njitagwo Wakiru. Kwina kihejo mitambo-ini. No huo pesa. Tuthiite wega ta wega. Haya, ni mbeca. Utire gusleki ngikwirire. Reke tuigue no nawe turona ni wewe turona tari wewe muthikia turona tari we. Yes. Tathi haria business number wikire 650. Right. 999. Yes. 650. 999. Account ugekira kameme. Amount ni shilingi igana rimwe. Imagine. Na andu 500 turamba tukamagutha one stick 1k 1000. Mundu giki. Na ngiri 270. Tuigue no ucio. Uyu. Veronica Gushu. Kuhiana atia? Wega muno. Kae nene jo mutumia wetagwo Winnie Gushu ne wanyu. Ate Winnie. Ucio akoragwo riri. Ngurwa kamebere ndari mbia. Igwe. Uno wakwira ni waria. Ucio Winnie ne akoragwo kuria gwetagwo interior. Wewe mwana uriku Gushu? Niye ngoragwo roiro murera. Na ni kuri nginya mutumia wetagwo Liz Gushu weinaga itigwetagwo wagunagu. Eni. Wewe roiro. Ngoragwo roiro murera. Murera kuri mwaregire muthuri uria wetagwo Kioi wa Murera. Kioi nde muiguaga MC uria mwaregire guthura. Nake riu ndĩreciria nĩ arebanga ngire moigire ambe ahikanie na ndĩreciria ona tũkũhikanio na ciana nacio rĩu. Na inya. Rĩu Gushu wĩkaga atĩa kũu? Niĩ rĩ. Nyambĩte kũhurũka ũguo no nĩ ndĩretha kawĩra ingĩruta. Ũrarutaga ũrĩkũ ũtanahurũka tondũ no ũngĩhurũka no nginya ũkorwo ũrarĩ wĩra. Ndarĩ na gathoko ngĩhinga. Wahingire nĩkĩ mami? Wahingire nĩkĩ maitũ witũ? Rĩu rĩ niĩ ndambĩte kwene nja gũgĩcoka gũgĩakwo. Wambĩte kwene? Mwene Ngai aramũrathima na korona. Araka. No ndũnathiĩ ũkiugaga atĩ nĩ gũkũmomorera ii? Aca. Tondũ nona nĩ kwene. Ndaumire kĩa wega. No rĩu we ndũcokire gwetha handũ hangĩ wambe hema? No njethe. Koguo we wambire kũinũka? Atĩ kĩ? Amba warie nani acio nĩ ũgũcoka acio kwaria nao mũthenya mũgima nĩ ũkwari nani ndagĩka ĩmwe switi. Rĩu rĩ ũkĩamba rĩu ũkĩinũka? Ngĩamba ngĩcoka nyũmba. Na rĩu wacokire mweri ũrĩkũ? Ndacokire nyũmba gatene tondũ nĩ ndagĩire kana na ngĩamba gũkarera. Haya na ndĩraigua ta haya rĩu kahinga nda. Kana kahinga nda. Nĩ tondũ ndĩraigua we no anga kũhinga. Ndĩraigua we rĩu nĩ hĩndĩ rĩu nĩ kahinga nda ũrethaga. Kahinga nda nĩ ndonire na ngĩgeta mami. Haya nĩ mamu wanyu? Ĩni. Kena mĩeri ĩigana? Kena mĩaka 6 rĩu. Koguo mĩaka 6 ũkoretwo nyũmba? Ĩni. Hau nĩ hega mzee nĩ akoretwo akĩgiginyana. Mũthee nĩwe ũgiginyanaga. Mũthee etagwo atĩa? Etagwo Steven. Steven arutagĩra kũ? Akoragwo arĩ ndereba. Athiaga na irĩkũ? Akoragwo harĩa ha Coast Bus. Athiaga Mombatha? Aca. Arakuaga taxi hau. Na rĩu arakuĩra kũ tondũ rauga arakuagĩra hau koguo rĩu ndarĩ hau? Rĩu thaa ici nĩambĩte kũgarũrĩra wĩra.
Areka transport ya dina marori asa ena ngari yake haya wewe muikaru wega mundu uragarura taxi ukaingira transport ile wauma transport uthie VIP unaona wewe murathime tioge giginyana na muturire wewe you are doing very well no ndenda ndu ukiume mucii riu ne ngwehera riu ni ukuma nyumba wenda kuiga wira uriku Nije nda kuiga gasirio kega kamata ati gutire kindu uraga gutire kindu ingiaga mundu aingira kuwenda mboco enda ndego enda kamande enda mucere enda popcorns noe enda noe na njahi ciothe wina cio na mboco mithemba yothe basi wira ucio ni ndirakenda gukuhingura ndenda urore thimu yaku kana ina mbeca reke ndore nyitirire kana nyambe nenge reke ndore koguo nyitirire hai na ihenya aigo kahinga nda nimeta ndaturi gakure nona we kunene ora ria bakora katabe tore biru emwe how do can you go turenda ubuke na nyumba eno ikuria Tatu City yes no rikanda ndona Toyota Hilux nini nona hena gikari kiria we gikari gia Toyota Hilux thoko-ini ya Kameme ndukigerie business number uthie haria 777892 right account wandike mbeca nini ukwenda kubidi nacio ucoke utume ugure tigiti wa kibau peke yake ini ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. George Waweru ni gututhomera mohoro ma ithaa ithano ne kuga ati arigitani marenda ruhonge rwa andu kiumbe rwitikirio kurehe njanjo ya covid nigetha riu andu mamundu wega acoke gwi atiriri andu aria matarathingata mawatho ma covid kuria Murang'a ni mekuonanwo nao ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-ini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye duka-ini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Alright, how low can you go thoko-ini ya Kameme twina nyumba muthemba wa 2 bedroom kundu guthiu na mbere wega muno ni city na niketwa Tatu City kwina ngari muthemba wa Toyota Hilux na iheo ingi mama ndukigerie nduthi ni tathi haria 777892 account gwikira mbeca icio nini muno na ciringi 20 peke yake na kiuria nigetha tugwikire mburi ithatu thimu-ini kiuria giake hutha na ihenya na kiuria gikiri mburi ici ni tukorwo tugikuhe yes. ti undu muritu wa gukugia mutwe iragwo chemsha bongo no irete firirida no irete firirida aya Diki Monyonyi B Shiro wa GP ate no irete firirida Diki Monyonyi B Shiro wa GP acha rato makuri 40133 Ushutare wika ena mudogo tu aterere owe gwitwa Hereni wa Njiko Johnny Gigi Kamau gushunu warora mbeca Citiokete ruta message thimu-ini yaku nie mwana wako ikiumire akirikio ndiramenya ritwa riaku reke ndevera tharie message tondu ndingihota gukorwo ngimenya witagwo Veronica na witagwo Gushu nditagwo Veronica Gushu bas tharatharia nigetha tuone mbeca icio na githaratharagia ri Josephat Gatambia Jumwa ya mutheke kuna ciuria kuna problems to refresh computer riu twi sawa tiga andu mena mathina andu eri uguo na ni koragwo wirutire ni koragwo ndirutire ni ndaugire atiriri ngatigira kwagira no ukorwo ngatonya tugatheco Paula wakarati na ena kiuria nyuna ndi na mathina uria ndona na tugeithanirie ABC wholesalers mutumia wakwa atoire oigaga ni eguthie ira ni aragithire Kiambiu gwika atia ithe ti uruge uri
tamagatorta turaga ona kuruga no thina gwika atia araigire githii ni ndo haratinda nake mutumia ri aturaga hau agoka gatinda hau ona thithia kurugira murume araiga atiriri gwika atia professor thamira igithii-ini orugagire hau hau horo githire Kehejo Igano Kinya Igatsu Igiri Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ tũranyitire andũ 78 arĩa mararĩ mba 7 makĩnyua njohi matekũmaka na nĩ thaa 4 nyonire magũrũ na cuka icunjurĩte ibuba-inĩ ndaremwo nĩ gũkirĩrĩria niĩ no kũgwa ngũire wacuthia nginyona bara gwĩkarĩte covid nĩ tũkũrĩte na binya biũ nĩ gacerũ ingĩra ũkamũririkanaga na bara kũingĩra gwitũ nĩ atũitire mahiga gacerũ wa maitũ nĩ tũgũkũririkana na nyĩmbo ta Shiro Mama Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Arigitani marenda rũhonge rwa andũ kĩũmbe rwĩtĩkĩrio kũrehe njanjo ya COVID gũkũ bũrũri-inĩ na no tũkũmũrĩka ciĩgiĩ biacara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na kũrĩa Mũrang'a kũhĩtana na COVID. Cikehanda wega thaa 5 cia rũcinĩ niĩ njĩtagwo George Waweru. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtio ĩkĩmĩtũkĩ harĩ kũgathĩka mĩtaratara igwete ya kũhotithia thibitarĩ kĩũmbe gũkorwo cikĩrehe njanjo kuma nja ya bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtwo nĩ mũtongoria kĩama kĩa arigitani Onyino Were akiuga atĩ thirikari ĩrĩika ndĩngĩhota kũhe Akenya othe njanjo hatarĩ na gũkuruhania rũhonge rwa andũ kĩũmbe. What we know and for a fact and from the number of people who have been vaccinated mostly in Europe where AstraZeneca has been we have more than 24 million people vaccinated, it has actually prevented severe infections and deaths. It might not be fully effective, but it has been shown to actually reduce the number of people who get very severe infections that will need oxygenation and ICU care. We're in the process of bringing in the other vaccines, Johnson & Johnson, Moderna, Pfizer, to complement the vaccines already in the market. It's not entirely true to say that the AstraZeneca vaccine is not effective. Kahinda-inĩ kau Onyino nĩ ateteire njanjo ĩrĩa ĩraheanwo bũrũri-inĩ ya AstraZeneca akiuga nĩ onanĩtie atĩ nĩ ĩragirĩrĩria marũrũ ma COVID na atĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrehe mĩthemba ĩngĩ ya njanjo. What we are concerned is the haphazard manner in which it's been conducted because vaccines have been brought in and for example issues of indemnity cover for the patients who are going to be vaccinated is not very clear. It's important to ensure that this process is as transparent and accountable as possible so that we won't affect the public confidence in the vaccine strategy that the Ministry of Health is pushing to actually control the COVID-19 infections that we're seeing in the country. Na rĩrĩ biacara ĩthiĩte na mbere na gũthingithio nĩ moritũ ma COVID-19 rĩu onjoria taũni-inĩ ya Kagio Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte kũhagũka kwa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Richard Mogo nĩ mwandĩki witũ. Namba nene ya onjoria taũni-inĩ ya Kagio marekara na wagagu gũkũ angĩ magatigwa magĩtara hathara kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa ciĩko cia ũici ũrĩa ũkoretwe ũgĩtabanua nĩ arĩa makethaga ciĩko iria ikoretwe igĩtabanua thutha wa mathaa ma kabiũ gũkinya. Njĩtagwa wa Ivoni kana Njeri wa Chips tũrĩra tũinũka nĩ tũracoka nĩ mĩkora na thutha igokega tũbore indo ona taũni-inĩ njĩrĩgĩte gũkorwo na kanyũmba nĩ kenda gũtuthwa na gũtĩ kĩndũ ndĩkĩigaga
magakua Gitagwo David Wachira ndira kabio ya Kenya na borithi cia thiraundi aria makoragwo mehithite ringi magatigo acio nio mathia na mbere na gwika maundu ringi cia gutuga mirango ya andu makaiya indo kinai aya makoretwo makirenga mirango na gutua iburi cia nduka na kuria maracoka kwitharana indo itiganite ta mitu ya kuruga maguta mbeca bamwe na indo ingi mwanya mwanya ni ibati rirarengo na kindu ta magathi uguo kana kindu kingi kihanaine ta kiu nigetha makahota kuona kuguri nigetha kuguri o makamitua akorwo ni ta nduka maraingira makakua mitu makakua mathabuni makakua maguta ringi nduka yothe makamibata akorwo ni M-Pesa makakua mathimu ni ciiko kurerikana iratabanwa ni mbeu njithi aria makoragwa makiriunga taoni-ini ino ya Kagio mathani ma utuku riu maobitha ma ugitiri makithingatwa kugacirithia miriungo niguo kunina waganu uyu kaimana miriungo yongerero ya borithi na borithi magerio muno kurora ndeto icio nigetha ituike cia kuthira na guteka yandu marikoragwo nja makiurura utuku aikari magitariria ati ona kubora kwa matawa ma ugitiri no gitumi kingi ningi gicungiriria kwambatira gwa ciiko ici ona ningi no tuhoe gavana witu wa Kirinyaga oiguru oka turehere matawa tondu tagitawa gikoragwo haha riu gitiakanaga tu no ngorwo nginya undu tocio wigi gukorwo na andu mari no urarehe mathina ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo na tugiikũrũka mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ matereba gĩcigo-inĩ gĩa kũrĩa mwena wa Kwale nĩ mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ maobithaa ma borithi Ndegwa wa Gathũngũ. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ makaire rũhonge rwa ũgitĩri na rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ maheagwo marũa kana maratathi ma kuonania nĩ mathingatithĩtie mĩtaratara yothe ya kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19. Makiaria na Kameme Kayuka Muingi matongoretio nĩ Juma Muresh maugĩte kwa ihinda iraihu makoretwo makiagagio nĩ maabithaa a borithi barabara-inĩ na maridi tunatokelezewaga tu ghafla, magari zinashikwa, tunakuta roadblock imeshawekwa ambapo inahitajika tuje tuarifiwe, tuanze kusajili certificate. Tunastukiwa barabarani, unaambiwa katika na hii na ni vizuri tufahamishwe yule anajitayarisha ajitayarishe. Hiyo certificate tupata tupewe ni muda gani ambavyo ikiisha tarehe plani haitumiki. Mwena-inĩ ũngĩ matereba aya no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa kũhaguka kwa biashara ino yao, makiuga kwambatĩra kwa bei ya maguta nĩ ihotometie biashara ino yao, ũndũ ũrĩa maugĩte ni urakunderia kiria monaga. Wasafiri wanakuja na mizigo na tunaambiwa tusikue na keria. Abiria anakuja ni mzazi, ako na watoto wawili, mtoto wa chini wa miaka 4 unaandikiwa excess. Fine shilingi 30,000. Maaskari kutoka barabarani bila 100 ndo upite. Kuanzia Kilifi mpaka kufika Mombasa kuna karibu 400 500 itapotea njiani. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Muthia mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi mangĩona ciehanda thaa thita. Njĩtagwo George Waweru. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank, kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe, cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank, harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme Chachamuka. Ndĩreke njĩre rĩu nĩ ndĩrekĩra wega nyihie nguo. Andũ kwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top. Thondeka rĩ. Na Muthee Kĩhenjo aka Kizanga. Chachamuka. Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ nguo rĩ. Jumatatu nginya Gatano. Gũkũ gwa Kameme Kayuka Muingi.
Cooperative Bank nä irakumenyithia atä Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rori rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Zetu Furniture ukawegulire itada itesia recliner outdoor furniture kids wardrobes na igenyige na thaisho goma kunegereria na bei ya offer wagura gitanda ni uraheo duvet free Cashmart na Zetu Furniture ni makuheaga kanya ga kuriha pole pole masherere hoge ciao Agripark Complex kana Juja City Mall na reu mena ruhoge rwero rogai na bayathi mune 0757 924 793 kana 0711 845 974. Nĩnjũĩ nĩwendete kwĩrorera thenema cia gũkũ bũrũri-inĩ, thenema ithakĩtwo nĩ athaki a gũkũ bũrũri-inĩ. Thenema ici ciothe rĩu no ũciĩrorere thĩinĩ wa DSTV. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kehũ ka mũingĩ na wahota kwĩhotanĩra iheo. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igie ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Ũhoro makĩria arahũka haha mĩtambo-inĩ ya kameme kehũ ka mũingĩ. Ũngĩenda gũtherema gĩbiacara wĩgiritanie na bengi ya Family Bank. Family Bank nĩ bengi ĩkũrĩte na njĩra nene mũno na nĩ ĩrutĩire gũtwarana na members ikinya gwa ikinya. Kũmenya maingĩ megiĩ Family Bank nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Bungoma 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Wasemania gesukanga idingorera
Ucio jamba yako uri gwitu Nyandaro ini ahuruki ohoro riu no twirire Ngai maundu mothe ni ma Ngai igwe muthuri wa gwitu huruka ohoro baba itu araiga ona kondo karia kanini gatigagirio gacau arutiro othe akinengera bibi gagacau karia akiruta othe akinengera mugoma nio keneo rebaraga muno Mariro na Mumunya Albert Gacero na tugathi na mbere na gucaka ya gikuo kia muthuri ucio
wakore Nyandarua county ni ahurukite family aratara mashabiki oro hamwe na ithe tondu ni mundu akore gwitu twethi na mbere na gukiuga no kuiganira na Ngai ikite wendo wake na wendi wake koguo ritwa ria Ngai rirogocwo ni njitagwo wake Rush na guko ni gwa Kameme guko mwina Kejo regional mitambo-ini ya Kameme tugakenania ri othe maratwandikira tondu ndumiriri-ini nyingi muno kwetukira 20014 guko ciurite kuihura ta ona hega hau ahera pole family ya Albert Gacheru he muthiri ungi witagwo wa Munyambo tukuhe pole bari ya Nyaga kuria Gakui village Gaithigi umuthi maraumagaria guka witagwo Muthe Muya koguo bari yothe ya Nyaga Gakui village Gaithigi poleni sana mukihurukia Muthe witagwo Muthe Muya ciakinyio pole cio mwa no mundu witagwo wa Munyambo makuria thome serious ona tana kiuma haure ke ngiheane pole mina wari muru ni atigitwo ni tata wao pole sana Maina na no atigitwo ni mother-in-law wake Maina pole hina igutha mother-in-law wake ni ahurukite akahurukio muthenya wa Monday na tata wao ni ahurukite Caroline wa Boy wa Numa ni ahurukite na Caroline wa Boy Numa ararutagira kuria Southern Sun kana Mayfair na Crown Plaza na guko Nairobi na mathiko ndiramenyithio ni muthenya wa rucio mwere ukarutwo kuria Lee Funeral na thutha ucio mathiko marumirire kuria ACK St Luke Church Sigona thaa 5 na thutha ucio ahurukio kwa mucii kuria kwa Kanonoma kuria mwena wa Sigona koguo mundu gwitwo Maina wari Muru na mutumia waku Jerry wa Maina na family yothe ya Noma ngamuhe pole sana na nijui ni gukorwo akindumira na maritwa ma mother-in-law wake ni ahurukite no guthi na mbere na kuyumiriria dina mbere na kwithamba moko ikira mask gusanitize na gukihoya Ngai niguo tukuga na hena riri hena pole iraheanwo ni Pastor Jane Mary Nyambura wa Weru ndeje miranyo ba ni ahurukite na mathiko ni Friday kuria mwena wa Muchatha Kiambu Kiambu Muchatha ni ahurukite na ni brother wao ni Peter Mushiri wa Weru na Cardinal chairman koguo poleni sana na Mary Nyambura wa Weru uri ukahurukio kuria Muchatha Kiambu muthenya wa Friday ona kiara huru kohoro na riothe maracakaya tukaheana pole citu Mushiri poleni sana ni ndona Waithera generator ekore gwetagwo Qatar Waithera ekore Gataru Doha Doha na geithia Anama ni arathameire Doha Anima riu ni aranogirio ni Dubai aradi Doha oguo nake ageithio kuu na njuguna wa Doha njugushu Mutakanax ario kuu mundu mwena wa Doha nyina wa Ive mitambo-ini Simon Murashi kure UK Ann Mura Guten Morgen Captain Morgan na kageithia the Maimba Bonija wakinyire tene muno Nairobi West Prison ucio ni mundu witagwo Mwaniki Joan Shikegwa Pamanika wa Kariovangi Rwana Ivas kubwa Mushiri wa Korea gwetagwo Equity Bank ageithie Sam Dongo aya ni dona baria wa Cactus nashoka dona Dr. Irongo wa Magego Karaja Fudi wa Guo onake mitambo-ini 20014 ndio muthiro gwetwo Mega Steve asante sana thank you Mega Steve Sirwana Ivas kubwa nda kuona mwena sa Alex wa Jamii Pishoria kuria grufani akendia mucere ni dona mundu gwetwo Peter wa Goigwa ako mitamboni sana washira mwegitio mena kiongo wa Pantis wako chonjo sana Bura wa Thika Stone na Moro Upendo me mitambo-ini wa Monica wa Kariobangi na MC Ole Shomore wako mitamboni sana Filipo ona ene ndakuona we mitambo-ini Brown wa Kelta shoes buruburu no ready shoes no ready iratu Joashi Kegwa na noto guthi na mbere na kurora ndumiriri icio na ingi nyingi na gafesha kega muno
Kapesa nikega tondu mothe turauga turanengera na ngiri ingi nenge ngiri mana meri ma 70 270,000 Kenya shillings. No rathie thimu-ini yaku gathie M-Pesa gathie lipa na M-Pesa gathie business number ugekira 650 999. Yes. 650 999. Ugetio account. Ugekira ritwa kameme. Ugetio amount. Ugekira igana rimwe. Andu 15 o mundu ngiri magana meri ma 70. na andu 500 o mundu ngiri. Yes. Maundu magakorwo me sawa. No gicokeria ngatho na soda wa coke. Akigwa maundu ni very nice. Nani akiriguo? Ukire nginya kadogo. Karia kanini guo. Sasa kahehu matari uma. Ona i. Taru na ni uru muno ri. Nona taru soda icio cingireho guku. Gatonya ngineo uria wa 2 liters. Wa 2 liters. Riu wahianyuri. No ne gakora uga. Kana. Kanini. Na gathaia. Gathaia. Hinyino gathaia. Kakok kahe. Pikahi. Anytime is cock time. Riu kita ito no gikita kienda otigwo mundu gwitwo kisagira. Kitui Flour Millers. Nue gathaia ne aroka tha 8 tha 7 ikiro. Nani ndo ni ndaigaga soda. Kadogo. Ni ndora ni gatoto. Yes. Ni kadogo. Haya. Kitui Flour Millers ni kambuni irathondeka mutu wa dola na jahazi. Na riu mena kitarokeretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills. Ate we urahotana nduthi, ukahotana TV, ukahotana double door fridge, like nemete fridge, cooking set. Ameona cake mixer, airtime, tukutuku na to uguo kwina hotani 12 makotana o mundu milioni 1. Aya ni pesa. Ahotani 12 mo mundu 50,000. Ahotani 28 o mundu 20,000. Ahotani 60 o mundu 10,000. Ahotani 60 o mundu 5,000. Ahotani 240 o mundu 1,000. Ate we uragura bagiti ya mutu wa dola kana wa jahazi ukarora o hau thini wa bagiti ni ukuona kodi nyanya. Kodi icio nyanya nicio ugutuma kuri 20770 na wona wale kioguo wa ukoro no kohota na bege gaici ciothe ndiragutariria mutu uyu wa dola na wa jahazi uragura na githimi na bei ya muhuko waku ni tondu wenda kilo 2 bagiti, wenda bagiri ya kilo 1, wenda kau kadogo ndirakwira ka bagiti ka 500 grams. Yes. Riwe ni woguthie dukaini ugure mutu wa dola ona kana mutu wa jahazi. Unaweza ukacheza loto. Toria kwa roto thia haria business number gakira 77700. Yes. Account ukandika ritwa kameme. Shiringi 50. Peke yake. Na niyo we na mweke wako hotana nginyagia milioni 50 muthi. Ni jackpot. Thini wa jackpot ya Wednesday na Saturday koguo. Kigeragerie. Lesedi developers na muthenya wa muthi mzaini araikaragwa kadirikania kawari ganirwo ni tukoragwo na ndagitari ni tondu muthenya wa muthi tukoragwo tukereriria horo wa ugima wa mwiri. Na ugima ucio wa mwiri niguo twiraga ngai tuhe ugima wa mwiri. Na maragitari magagituteithiriria. Na ithu tugagiteithiriria haria tukuhota. Ogo tutanacokereria tondu Dr. Jane ari gukuna ni njui ni agukorwo agitwariria na ihenya ndagika ciganona. Tena tugathoma gathomo kani ndenda gutwara ginya kuria Lesedi Developers Limited. Ni marakuhe mweke wa kwigwatira buroti mwena wa Thika ndagika 15 kuma Thika tauni. Buroti ici cie mwena wa Muguga kilomita 3 kuma Ramini, na buroti ici cie kundu kurakura narua muno tondu kwina ginyagia mathukuru, kwina shopping centers, ni hakuhe na mall ne ya Nanas Mall. Buroti ici cigaitwo cia 40 by 80 thogora wa 550,000 550,000 ari hamwe na marihi ma taito, koguo gutire na njoherera ingi gukorwo gitio. Ukwamba wekera 50% deposit na balance urekie na mieri 3. Kuona buroti ni o muthenya na wenda kumenya maingi megie buroti cia Lesedi Developers Limited uratuma kiugo Thika kuri 20784 20784 20784. Aya basi. Reke tuigue 270,000 ciathi hari now. Yes. Hello.
Austin. Shege. Kimodo. Niwe ucio? Austin ndagicokia ngatho niguo kunyitukia wega mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Hey, homa. Leo Austin ni taba ujire we mwena uriku ati Kigogo-ini haya kuri arware kwa Wanjohi wa Kigogo-ini kwa mheshimiwa wa Mahiu ona ndirakunyita ni wanyitithania ta njira atiriri Kigogo-ini kuu ni kwa mheshimiwa uriku Ngai Kiaturo pole pole kiambiorie Netetu Gicoke wa Mugambi kari uthaya koguo kuu ni uthaya Kigogo-ini iri uthaya Eko ni tetu tetu ni kwa wakiri tetu ni kwa wakiri eni riu we wakire kou ri to ni uroria uria gwitagwo ukoragwo mwena wa Nyeri tauni Nyeri athuraga haya nikuo turoria atiriri tworia na Baby Top atiriri nakuo Nyeri uthuraga u Oriano ni ho ndirakuria wa Mbugu Ngojiri seneta riu mwathurire u Ibrahim haya iriri nake mundu gwitwo gavana mwarimu haya munini wake ni umui etagwo Sara ucio Sara no ngwiciria niwe ni gucanganyikirwo aya agitagwo Karo riu ni Karo ti Sara ni Karo kou ndo acimu andu anga ngwiciria acimu ni makugi niwe mwacimu etagwo wa Mahiu kou uguo nona arugamaga gite kiriku ati arugamite ki acio ni aramenya na niwona aria megite-ini nduramamenya aria matari gite-ini ni uramenya wega ona ite iria marugamite riu ta njira atiriri ucio ni Tom mwikou na mutumia mwikou na mutumia kou mucii akoragwo na mucii tondu mucii ni ku na nikio ureka kou mari thaburia tureka matarugio homa ni rathirire riu homa ni tukacoke horo wa homa ri uraigua atia ni urahihia na hinya uraiguaga wanjirie kuigua atia nio arabu ukiigua atia nio arabu ukiigua atia nyamu nio arabu ukiigua atia nyamu nio atiriri wenda kuhingura kabiacara kariku ahingure nduka ndukihingure nduka o rimwe akirigwo turenda guguteithia haha
ciaingĩra mbeca cigana ehe ha mũico ndinanyita onakĩ kwanjia ehe akĩrĩguo no nĩtwakũririkana hau ndinanyita no rĩu-rĩ nĩ Ngai wa kũririkana ithuĩ no macini twahutia ũkagĩkĩte gwĩcokeria Ngai ngatho nĩwenda kũgeithia wa Kĩrumba mũgeithie agĩkwĩraga kana mbeca ici ingĩtuone nĩ atĩa ate oigano etagwo baba itu Kĩmondo kũiya atia Kĩmondo biũ nĩ wĩiguĩte wega andũ no kũnyua andũ marakarie nginya nyamũ cigwĩtwo garlic ni no kanungĩrĩria ũgekĩra matũngũrũ kũu na ndimũ kanu rĩu nĩ kũnungĩrĩria concussion ciothe ni we umbĩrĩte kĩongo ũguo maĩ matherũku koguo na homa nĩ ĩragũtindĩkĩte biũ koguo na ndũraigua mĩningo ya kahũa homa nĩ njũru mũno no ũrĩa tũgwĩka atĩ nĩ kũrĩ Ngai no na rĩu nĩ umĩrĩte wega rĩu wĩikarĩte nyũmba thikũ cigana wiki ĩmwe ũcoke wongerere 4 ũgekĩra mask na ndũgakuhĩrĩrie andũ wongerere thikũ 4 tondũ mũndũ arenda gũikara ũguo at least 12 days ũgakorwo wĩoni maũndũ maya nĩ tũgũovercome tiguo amen madam rĩu we mwena ũrĩkũ koguo ndarĩ na homa very good ni rĩu mũndũ agatiga gũthiĩ nakũ we quarantine isolation we mũthuri mwathĩki ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu biacara na githĩ ndũgũkĩiga kũu Nyĩrĩ taũni ũkũiga taũni na tondũ nĩ tũkaga na kũu taũni te mũthuri wĩ kũu wĩ nginya hardware wĩtagwo pamu hardware rĩu nona nĩ tũrĩũkaga tũgagũcerera ni no nginya tũgagũcerera nake madam ona kũrĩa tondũ nake nĩ araikarire ũtagũkuona nake ũmũikie kanyamũ itiguo ũkũmũikia kĩ my brother Kĩmondo na rĩu ũmenye we nĩ ndĩraigua we ona ndũrĩ mũndũ wa kĩnuthu we mũndũ mũhonoku no gatoreki tũtigirĩtio mũno nĩguo ũratũrana rũthario thengio mũno baba itũ no tũgithanĩrie Nyĩrĩ mbeca ici ingĩ tũtinanyita akamũria mbeca ici ingĩ kana nĩ ciana arore mbeca ici ingĩ nĩ ciaingĩra ciothe rĩu nĩ cigana cokera kĩũria ndananyita kĩũria we mbeca nĩ ciaingĩra ciothe love you Kĩmondo love you bye rehe Kĩmondo rĩu nĩ wamenya kana nĩ ciaingĩra ciothe tondũ onake rĩu nĩ ahingũkire mbere akĩanjia uma mwega agorokere igũrũ rĩu nĩ niĩ Kĩmondo hũrĩra thimũ agorokere igũrũ nĩ niĩ Kĩmondo hũrĩra thimũ
Aya bora Kimondo. Yes. Sabra no chokera ka to bura ganyire ro kwa jaro go kiria. O gava na chokera bo chokera kana ifu maina. Na bura ka. Mubuga yeta kote. No atenda kuwa mubuga wa kanse mwenye bende muri no joga wa mahiu na kende gwa mandu mothe guku nyire mutumia mukuru weini na tukara gicokeria guku na tiro to ngiwa tondo ndaigirie ndajia guthithina ngeigua mwire hui ngeciria neo. No la. Beka anduka kuchukara kana mutumia wakwa. Nikio taraje ta sister Keruba. Aje ta sister. Ukijulia kando na besha. No na besha Kimondo wito fafa wito. Sister Keruba tuthufria taraje na gero kana kuchukara kamata ciothe kwenda kana bitu kana kana. Watu kania na gitunguru uguo ukahihia ciothe ugoka wega. Oi ngai wathireke kwire. Aya kune kamotwe. Oya kune kamotwe tukaraga muno sister Keruba na kuna. Ciobere cingera. Tukura ndani wa mahiu tukura ndwara kwa mete sema tamakira na ifiru maina ture guku gwitu kwa kambuga no ndake uthaya ri umegicoke nake ni wacoka ri. Ate nyuwe wigwa mutinge ngobia. Koguo ndokonyua kanuthu. Ndaka gwera handu gakohonoka ruthari ongiro nyito uguo hindi muthenya ucio twari na mami gicokeria mutu mugunda-ini gurugo mutumia wakwa nake ndiko muikiria kanyamo nake. Ndagĩtarĩ ũyũ ithuĩ ona ndawa tũkwenda rĩu ya gũtheka tondũ rĩrĩ asa ni Sister Jane karibu njuge sister wake Keruba atiriri ona mitheko ni ndawa no de ukiwa ona kiugo kia Ngai ni kiugite uguo gũtũrwaria ndawa nyingĩ njũru ya gũkena stress nyingĩ nĩyo njũru no rĩu-rĩ ona kũrwara mwĩre mũthuri haha mũtingĩonana nakuo Ngai ndangĩtĩkĩra tũgakena mũno nĩ ũndũ wa mũhotani ta ũcio tondũ wa rĩrĩ aigua rĩu ona kũiga handũ ya na mũtũrĩre wa cenjia na ndakũrũria na akanyinũkĩra ũrĩa kũrerwo kũnũkĩra Boso ona kena uga rega kurumanite ndawa-ini yo tutiranyita wega turaga ni kurumana mutinaigua ungithikiriria witokoragwo eoni ta bomb ucio eoni very good tukwendia uhoro wa ugima wa mwiri ni tukwendetie uhoro wa immunity niguo tondu mundu okiraga rucini ni twarwarire kamurimu na ithuĩ kangi waigua kiugo kiahutio handu news ugokira mandiraigua immunity thi na ndo immunity nako na ndo immunity kana ni ruraya kana ni katara kana ni kameme waikaikara ukaremwo ni kuria ukaigua ni ndiraigua ndina appetite immunity thi ndirakorora ndiraigua ta immunity thi niguo ndiraina ndire na immunity reke twarie horo wa immunity nigetha tunyite immunity ni kuga atia niguo na nigetha tukiona kana ni horo wa bata muno gukorwo ina immunity na tugwika atia nigetha tukorwo tuna immunity tondu rero ati wina immunity njega ona to covid ona mirimu ingi ndiguguthuka thuka muthigi no thigi ni uguo tumbuke homa guku iromo-ini na maundu macio magukamemega koguo geithia muthikiriria karibu sana nindashokia ngatho muthikiriria witu na ngacokeria Ngai ngatho ni kamweke gaka kama kawaida njugaga ya karamu na karatathi he kaundu tuguthoma ona wongiuhiga ona no uthomithie mundu ungi koguo na ngacokeria Kameme FM ngatho ni kamweke gaka karibu sana asante immunity ni kuga ati twaje na immunity nigetha ukiuga ndiraigua immunity ukamenya kana ni immunity kana ni kuhuhita riu ukamenya the right word immunity ni kuga ati atiriri tuhuthie ciugo ici tondu tariu ni ukuona muthuri uyu haha uyu guko uyu ciugo gute immunity nda understandaga na maita maingi ni twaragia kiugo mutukero andu othe boost immunity ni uramenya percentage ya Kenya ire ku understand uria toro tinene tuge immunity ngiugeria kuthira ciugo huthuri ni ta kuga thigari ciaku cia mwiri iria citugitagira kumania na mirimo na kuma maundu maria mangikohi riera-ini mangituthukiria mwiri thakame ni ikona kindu gitwa white blood cells na icio tuge ni thigari citu cina uniform ya white jeshi iyo ni jeshi ya mwiri kwe jeshi ya maini na ya thakame no na ya maini ikiraga white ya ndoro ino gitwa white blood cells nicio thigari cia mwiri
icio ni citurugamagire hingo-ini cia mirimu nikiguo mundu akiuga na ndiranyititwe ta kahoma karoka no ni karathire ni kuhurana nako tondu ndigakorire thigari cina hinya ciragwa na kahoma kau very fast cienjagia na ndariri ona mirimu mwerwago tutoi hiyo kaigua no kunogera no ndunamenya he kindu gigukoraga tondu thigari ciaku ni ciguite koguo na kimurimu giki gitina tumbuka rekwo ona kana iguo mundu agitumbukirwo thigari ciago ikirwa na ndu amenyire uri ungi otona guciteithia tondu ona muthigari athie ita-ini ri ni atihagio na ange magakua koguo ni kubatara tuguthi tukiungagia thigari citu hinya iyo ni utungite immunity na njira huthu niguo thigari ici citu ri ciigua hi kwina karera ga cenjia-ri ugatiga kuwa ruo no ri niho mere ya karera gakwa July ni nyitagwo ni rĩera rĩa mũndũ tũtikwenda ũguo rĩera nĩ irathime na ithuĩ tuige mwĩrĩ witũ ũrĩa wagĩrĩire koguo ingĩria kũhũthia ri ingiuga immunity nĩ kũiga thigari citũ cia mwĩrĩ ciguĩte na cihotete tũgũciga atĩa rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ njĩra cia kũiga thigari citũ cia mwĩrĩ nĩ nyingĩ na nĩ wega tũmenye atĩrĩ thigari ici rĩ cirĩaga na kĩrĩa warĩa twĩ hamwe ciriaga kiria waria ciana German Shepherd ciana German Shepherd wamehe kiria metagwo atia macungo maya ma githeri rure ikiraga hau ihutire meto ni wira ona muici kumehe makeroro ungemehe makeroro ona muici wamehe manyama no yona muici igite wega na mahindi mathie good koguo ri ni tukwaria horo wa irio iria twagio ni kuria no ona tutanamba kwaria ri ngumenya ati ndire na immunity njega ngumenya ati ndire immunity njega ngumenya ati immunity yakwa ni thiete thi ni kana thigari ni igathiga mwiri kana ni ndihie nyingi no tutingikihota kuona thiini gutuika however mundu akinya handu agathie thibitari guko blood analysis no utanagikinya kugwa guthie thibitari ho tugeragia gutharikira utanathie guthimo thakame utanathirwo tuika ati riu ni gwarire ku tugaikurekeria moko mangi o moko mega nake akaruta wira wake riu nguga atiri na mbe mweri he andu maiga ni maigua twaga twa maguru heho kinya utuku circulation mundu na akomete maguru ni maiguaga heho ni mugandu maguru na kinya rimwe moko uko na circulation yaku ti njega ndirarikia uria yagiriire koguo ni kuga atiriri he kindu gitagarikia rethi mwiri-ini waku ni urigwe handu uigua heho vio number 2 ukanyitwo ni thina wa nda maita maingi acio no ndorigua mundu atuga guthibatari na kwanje ngithie kinyire handu heho ri ona andu mathibata mathia kindu kiumu kiana ta bibi uguo tondu hindi yo ri mwiri nugagiria gwi force utherie uyo kiruta giko na andu acio kaingĩ ukaigua makokinya na bloating gutinda ukihuhita ukunyakunyo ni nda na urarigwo ni kiurire na nduri uraria kindu kana mundu kaigua okiria njia kuharwo from nowhere ni tukiuga rimwe na rimwe mundu ni ndanegitheragia kaigua mundu ni arakitengerire uguo tondu mwiri ni witheragia no ningi hatari na gitumi ugoki okona kana na mwana ona mundu mugima na nie muno ekenjeri no ciana immunity acio ni njega gutukira immunity thia egithuika maiga thigari cikuaga na miaka ore miaka irathie na riu njugi atiri ona mwana rimwe ni ukuona mwana hihi he undu aradairia ona kene kubatara agacekwo ino ni mundu mugima kinya mwana tucoke tutare handu hangi mundu uyu kugiaga na fever itarereweka uikara ukihiuhaga ugayu atari na gitumi nduri handu nduri no iguwe na handu no nduramenya ini no githe tinda handu haragutura we ukithikira handu haragutura na nge mundu akaiga atiri ni njuki agio ni mutwe uguo tuhu no anyita tuge ni hari giko kia gituma mutwe ukurie tondu inda yaku nduthiaga kioro ni ukurio ni mutwe no ningĩ ũngĩkorwo atĩrĩ wĩ sawa kabisa no ngokira ũguo tu kwa kĩhinda kĩigana ona no kĩongo yũkona gĩ-season kĩhana ona rĩ no kĩongo nĩ wega wanjie kũmenya he ũndũ thigari cigakũhe ũhoro
tucoke twarie uhoro wegie imwe gutugagwo ni joints hatari na gitumi iyo na ni thia rimwe no ituike ona kaundu getaga autoimmune na tutikwarire yo no ukajia kuigua atiri he undu reigua joint ige gutura rimwe gokira onogereire na kunyitagwo ni mamudi mataramenyeka no ega mundu akianda reindira yake na dora expect ndo kire na mood swings she expectation no gukona gatiriri mundu uri ndaranyitikana niki tondu hindi ria thigari icio cirarwa ri mwiri waku niguo urarwa no anyita na kaundu kangi ni tuhoma twaguka tugithiaga tuhoma na mirimu especially ya githuri respiratory ukaundu goka ni gakuguthire gutire kindu gihatuka gutire kindu ragarara ona hetuka ndo hena kiro gigica ndukoguo ri ukaimoke migaga ugiona kaundu karoka nowe meturegetheruka nowe ni wathimugari nikio ndega muthikiria ndike na karamu na karatathi itondo tu wandika ni uri thomaga na ogeceka o mwathi action station no uri mira utanahingwo kihenjo niguo turoiga iwe turoiga wathi action station ona nikihingwo itanahingwo na ndiu no uri athimura nigikare ni miaka yake ino niguka nikio twi haha ukona atiriri saini icio ri he undu ciko cikira mundu he andu muona hi mundu ni agina tu condition twa ngothi condition ya ngothi na ndikwaria mirimu ta eczema tondu gukiri imwe ukiona guo yumite na ma generation uguo however oyo theri ugithota gwithondeka wega mwiriri ni uguikara wega koguo ingiuga atiri icio ni ndariri imwe tondu o mundu ria Ngai atumbite ri he uria mwiri wake umwaragiria na ni he undu mundu emenyaga itondu gituire na mwiri umiake winayo ukaigua no menyaga ish ugienjia kuigua especially kihinda giki turi uguo kia mirimu ino ikoretwo kuo ri tutirenda guthaka tutirenda kwirekereiria tondu kaundu ungirwa nako tene ri ungirekereiria gukanarwa na nyamu nene tondu thigari nyingi ciaku ni ciakuire ko tutikwenda kwanjia guciriukia na ihenya tukwenda tucigage ci sawa turenda rugo ciga ci sawa niguo tugwika atia guciga ci sawa ri tukwamba twage gwika maundu mamwe tucoke twike mangi no anyita do's and the don'ts twina do's na twina don'ts maundu magwika na maundu matari magwika maundu matari magwika ri ni maria mogaga thigari na mataraciteithia niwe tucietire thigari cia mwiri cina uniform ya white maria mogaga thigari mo tukwamba tugerie gutiga na maingi ngiuga ni kugeria gutiga tondu ri mungira mundu ahote gutiga ni ukurigwo ni atia na mbemwe ta stress stress watu na tugeri gutigari ni no igwe kyo kiuga no roka igwa mwanake oya mucinga aratha mutumia rithathi nyanya acoke gatha githuri na ucio niwe wihokete aturore kuria ugeri kumucogotha kurathi onawe ri tondu kwa matukanire na mundu ni no makihitanie nikio ndaiga ugerie ni tugerie na gu tukugeria na riri na mbemwe tugerie muno kuyuragia meciria maitu maundu mega no anyita tondu thini wa positive thinking tondu thini wa maundu mothe moru ri sister wa Kiruba ri I love that sister wa Kiruba tondu thini wa maundu mothe moru thino ri hatiaga kaundu kega Ngai akoragwo ekite no anyita na ono ngiukira muthenya umwe uge ti kwega kwina heho ona andu athi uria magathie matatu ici ni ciganagena muno ni uramenya ugeiyuria maundu negative no ngiukira muthenya ucio ugi atiriri ni Ngai mwega ni ndokira ni Ngai na ni Ngai mwega ati ona ndina kapana na ni kirathimo ati ndigutigo ni gibodi ni gukinya kwa ndirathi ona kuhiena uguo kuhiena ona kuhana oguo na ni Ngai mwega ati thini wa andu othe twina no ekungitira amen no anyita muturire urenda ru ukajia kuga maundu kuma mwena uria mwega muturire urenda shock absorbers urenda shock absorber na tugatiga gutara maimo
tondu kire ninaga ona gikero kia mundu na nindagwetete ngaiga hormone iria ya stress cortisol ithia eninete thigari cio tari gucigatha nwega mundu amenye twatiga ona Jesu ni amenyaga akiuga of course utikindu atoy ati ona warakara ndukakome na marakara tondu tuko immunity ikoragwo igithuki compromised igithukio tondu hormone ithiaga ikanjia gukuninira thigari ciaku cia mwiri ngaigona maundu maritwa tondu tutiethama thi no ri ihurie na tutienda kwetu ati nitumire guku ri mundu make ihuria ukihuria thiini wa mwathani kana thiini wa kiage gwigukenia especially maundu mega mauma gwiciria maundu ma bata. Number 2 he kaundu kangi gateithagia stress ona rimwe guthika walk ona ndukorio guthika walk kona kana no hau hakunja ume no tiga utindogite tati ciana ni inegenia cukuru kahingurwo ri kunja kweheragia mateta mau ni ithugumiri orere na ne koira igangaithegio good igangaithegio ndina ciana cia guthuguma oriri gukire mundu utari maisha ni twanjia gucenjia gia. Number 2 walking ni njega. Sorry, number 3 exercise ukamekaga shua kamuri gaku he undu ugathi na maguru tondu no gitinde ikiga handu hamwe oguo ri ona korwo wewe mwendia wandu ko rathikiriria manga jugaga atiriri sukari wiye hare hu ne sukari ni uguragwo na kiviriti tiga gukiga haho ri kige gakona kare agagatukai ati no tindo kihugura kindu kiria kiguragwo muno kige hare okwihugura no anyita au duka-ini ucio ni Mr. Matu urerwo akaiga kibiriti hare aramenya ne gwika ati akurugama tio tuige tuindo tuothe turia tuagwo haha no uthiururuka ta waipa koguo ukamekaga shua muturire-ini waku uheka undu ureka karagukenia tondu ni teithagia mwiri kagia na hormones iria positive na kutanya maundu mega heke maundu metota dopamine ukaigua ndina kaundu kega ndigatanya ta gaguthi kuonana na arata ega hau ni handu twateire muno sister wa Kiruba gwikara thi na arata ni twatigire tugituika very busy na nikio kuona ona ti busy ni kuirana ona kuirana twiranire muno twathi gwikara nake na ni ona taragukira taraguchimba mugathimira wiru ni guthimana that's the problem ni twire ngai mundu akahoya ngai amwe mugato mwe kaneri mundu at least ono ngiuge thimu gatheka ukaigua wega kana mundu ono ngiuga ni tuthito nyuega cai ona kana guthiko ici ni tikawe mwagitikawe mugathi mugakikaria kahiga mwe na ka distance njuge tundu tu ni turaruta stress na mu ni mundu matuteithagia ndirendo nyitirire hau nigetha tuthie na from number 5 gakori na ihenya turihe biru imwe na kiuria ni kihuthu muno nduria gaka ni kwena turanera ti stress no ineta firirida andika ikana B A Diki Munyonyi B Shiro wa GP A Diki Munyonyi B Shiro wa GP ajorato makore 40133 very good. Umothe muthenya wa Wednesday na Saturday kwena jackpot ya ginyagia 50 mic 50 million kwa loto ndukigerie nduthi hala thimu-ini yaku haria pay bill wikire 77700 account ni kameme shiringi 50 ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil ni tuguthomerwo mohoro ni Muthuri T George Wawero auga muingi kwiyumiria mwena wa Nyeri kwa mukira jaji wa COVID awesome acoke uga aikaria Huruma Eldoret gucakaya ni undu wa uhagukua ugitiri oh my ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-ini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Uwekinye duka-ini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Alright, unaweza jaribu loto nigetha ukorwo ukihotana mbeca bari ona kwina draw ingĩ nyingĩ
ona daily jackpots 77700 account urekerwa kameme shiringi 50 270,000 Giri ginege giri mana mere mamirongo mugwanja Henry Waiganjo Uomoka Eli Ukura 270 Anabero Dungu asante sana Elizabeth Jabi wa Mwaura. Oh yes. Giri magana mamirongo mugwanja na turacoka na besha o ringi. Thi haria thimu-ini yaku haria business number wikire 650,999 account wandika ritwa Kameme amount ni ciringi gana rimwe tuguikirie ngiri magana meri ma mirongo mugwanja na tukuhurire thimu tugie kana ciingira ka na tucoke tumagarie arata angi magana 500 na o mundu ngiri imwe bas. Thank you ndagitari oyo riu ni twamba tweherie stress na kaundu kangi tukuheria ni kuruta wega muno na igati muru no wega ni mwega no turabatara kuhuruka too much of something is poisonous. It's poisonous. Mundu mutheri togiwe kuruta aguguo. Tondu riu ri ona rimwe mundu yogagia atiri ona ndaciruta ri no ni njega turute wega. Ni wega umenye atiri he ni urabatara no ukaikara thi ukarega kima gaku na gikeno. Koguo overwork andu matige. Na niguo turathiru tha macambiki makarehe thina. Ni ndramenya taru ni njui tugarehete ona warahunjia ndare mwagoikia mahiga no riu yakienjeire no mwaka huruke ndagetekirire no ni ndenda kumenya kana ni gukiurorora tuko tao ndagetekire cigo upande diari na choice riu ri njugi atiriri guthani a must mundu onako ni kwiyandika tondu acio nio mariagwo muno mundu akehe rutha waiga nduka yakwa nguhinga thaa cigana ona ri onaguo na reke njuge maundu mothe ri Ngai ka maundu mothe kwa wega rimwe ni tuonaga nduma no thiini wa nduma Ngai akona kawega totaguo uguo ri ni turahoya muno covid ethire na ni guthira tondu Ngai emuona tumirite thie na ni guthie ni turahoya muno twehererio maban maya mothe twinamo no ningi ni hari na bata wa nduka thaa kau mundu akainuka tene tondu miri no ru ni rahuruka ko ngakiuga atiri kaundu kau ga thaa icio ri andu ni marainuka makahuruka to kwe mundu rahinga wega wake thaa thita njuria kuria kayore no njuria ngwira ku thaa thita guko life ni hinde yanjia so it's important mundu akeruta kuhuruka another thing gukoma ni kundirenda tuerere thutha wa George guka kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Cooperative Bank na nĩ twanyitire andũ 78 arĩa mararĩ ba mũgwanja makinyua njohi matekũmaka na nĩ thaa 4 nyonire magũrũ na cuka icunjurĩte ibubai ndaremwo nĩ gũkirĩrĩria niĩ no kũgwa ngũire wacuthia nginyona bara gwikarite covid ni tukunite na binya biu ni gacerũ ingira ukamuririkanaga na bara kuingira gwitũ ni atwitire mahiga gacerũ wa maitu ni tugukuririkana na nyimbo ta Shiro Mama Oma weigĩrĩrĩku no shaba Muingi kwiyumiria Nyeri na kwa uingi kwa mukira njanjo ya COVID-19 na ikaria huruma kuria Eldoret guteta ni undu wa kuhaguka kwa ugitiri. Eshike hada thaa thita ni ejetagwo George Waweru aikaria Camp Kolos mwena wa huruma kuria Eldoret ni makaite ni undu wa kwagagio ni mikora makundi manyanake makiuga ati borithi matikoretwo makimahe uteithio. James Gitaka ni mwandiki witu kuma kuu. Aikari aya ni maugite makaya mao ni mageirwo kene ni honge tiganite cia thirikari kuhota kung'ethanira na gikundi gike kia nyanake aria matwikete ogwati kuri ciana ciao makiria riri mahingite mathukuru. Tunataka bwana OCPD mwenyewe, hatutaki mtu mwingine atuadresi. OCPD peke yake. Tunawapatia muda ya siku 7 kama hatujajua ni kina nani wanatufanyia uhalifu. Ile maandamano tutakuwa naye hapa. Wanakaa kwa a certain plot na hiyo wakikaa hapo wanafanya uvutaji wa bangi, kucheza karata, kondom zinauzwa hapo, madawa za kulevya zinauzwa hapo. Lakini tumejaribu kuenda kwa ofisi zote za kiserikali
hakuna mtu anatusikia. Aikari aya nĩ makaĩte ningĩ nĩ kwagagio nĩ abitha ũmwe wa borithi kuma ceceni ya Central ũrĩa ũrerĩkana kũhũra mbara cia mwĩrĩ na nginyagia kuonjithia ciana ciao handũ-inĩ ya kũng'ethanĩra na ekinai. Central Police kuna askari anaitwa Mkost. Ishika vijana, hawa vijana wadogo anataka kuharibia hatima, kuwapiga na kuwaumiza. Mtoto wangu alipigwa hadi sikio mpaka leo ana complain. Kwa hivyo ninasikia uchungu sana. Police Station Central hatuna watu wa kutulinda. OCPD wa Turbo Edward Masibo nĩ augĩte nĩ harĩrĩirie kũnyitanĩra na aikari aya kũgacĩrithia ũgitĩri huruma. We have arrested people dealing in illicit brews and we have taken them to court. My urge is to request wananchi to engage us. If they have any complaint, let them come to me as the OCPD. I'll have to anyway plan and execute so that these bad people in the society are going to be weeded out. James Getaka, ngĩribotera Kameme, Uasin Gishu County. Na tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na makĩria andũ arĩa akũrũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na namba nene kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Aikari acio makauga atĩ matacũkĩtie ikinyu kĩa rĩrĩ nĩguo kwĩrigĩrĩria kũnyitũkio nĩ COVID ya mũrurumo ũyũ wa gatatũ ya COVID-19 ĩrĩa thiĩte na mbere na gũthingithia bũrũri wa Kenya. Nĩ wega no njũkĩte gũkũ kũheo njanjo tondũ tũrerirwo tũke nĩ ũndũ wa andũ akũrũ tũcechwo na ndĩrona tũikaire oro ũguo ndĩrenda tũheo ũteithio nĩgetha tũcechwo andũ akũrũ twerio haha tweherere andũ arĩa anini. Thirikari nĩ atwĩrĩire ũhoro wa vaccination o kahinda kerigĩte na mahinda marĩa mũrimũ wokire nĩ tũtũrĩte twetereire ũhoro ũcio wa kĩndũ kĩngĩũka tũthecwo nakĩo kĩgirĩrĩrie mũrimũ ũcio. Koguo nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ njũkire nĩguo heo njanjo ĩyo ya kũgirĩrĩria. Na ekwĩrwo erĩ harĩa atatũ arĩa merĩga kũrathwo na kũragwo nĩ borithi mwena wa Wĩteithie nĩ marĩkĩtie gũkũrĩkana ta ũrĩa Rose Mwangi nake gũtambũrũkia ndeto ĩyo. Kuringana na DCI wa Juja Richard Mwaura nĩ atĩ harĩa ekwĩrwo atatũ arĩa merĩga kũrathwo na kũragwo itũra-inĩ rĩa Wĩteithie kiumia gĩthiru, erĩ ao nĩ marĩkĩtie gũkũrĩkana, ũmwe wao arĩ mũikari wa gũkũ Wĩteithie na ũcio ũngĩ nĩ mũikari wa itũra rĩa Kĩandutu Thĩka. Harĩa acio atatũ erĩ nĩmo andũ ao nĩ mokĩte makĩenda kuoya mĩĩrĩ yao na twatuĩria tũrakorire nĩ makoretwo magĩikara, ũmwe nĩ akoretwo agĩikara kũu Wĩteithie akĩruta biacara kũu ya marĩ na rĩmwe boda ũcio ũngĩ nake tũrakorire akoretwo akĩũka Wĩteithie ihinda kwa ihinda no araikara Kĩandutu. Koguo ti andũ ageni, gũtirĩ handũ haiyagwo nĩ andũ ageni. Ekwĩrwo acio kũringana na Mwaura augĩte makoretwo makĩrũmanĩrĩrwo nao kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nĩ thutha wa ekwĩrwo acio kũhithũkĩra etĩkia kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Juja na makĩmabora kũrĩa imwe cia thimũ iria metharire nacio nĩcio ciamacũngĩrĩirie gũkinyia mĩtũrĩre yao mũthia. Kanitha yahobanĩirio haha Juja South na thutha wa andũ acio acirika acio kanitha gũka kũripoti tukĩoya thimũ ciao tukĩambĩrĩria gũbuatĩrĩra thimũ icio na nĩcio iratũtongoririe nginya tũrahota gũcemania na mĩkora ĩyo yaiyĩte ĩgĩũka kũiya rĩngĩ mwena wa Wĩteithie kiumia gĩthiru na magĩgĩa na mbara na thigari citũ na makĩhotwo. Rũhonge rũrũ rwa DCI nĩ marutĩire mũkana mũhiũ ekinaĩ arĩa marĩ na methugunda magũkorwo makĩagagia mũingĩ wa mwena wa Juja. Rũhonge rũrũ rũkiuga rũthiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na aruna a ekwĩrwo acio moragirwo. Ndĩrenda kwĩra andũ othe makoragwo magĩciria ũhoro wa waganu thĩinĩ wa Juja sub county ihinda rĩa gũkorwo mũgĩthumbũra andũ a Juja nĩ ithiru na tutire higo tũgũikara ta thirikari twĩrorere rĩngĩ tũgĩcoka hau tũrarĩ. Ithuĩ ta rũhonge rwa DCI tũtitiganaga na kesi itarĩ tũramenya andũ othe mahutanĩtie na mĩkora nĩ twamakinyĩra kũrĩa marĩ. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩcinga 8 nĩ ĩrĩkĩtie kũhithũkio kuma kũrĩ ekinaĩ mwena ũyũ wa Juja, ĩrĩ yayo arĩ mĩcinga ya gwĩthondekera. Kameme kau ka mũingĩ gũkũ nĩ ofici-inĩ cia DCI Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Mũthia mohoro kuma Kameme kau ka mũingĩ mangĩ thaa 7 njĩtagwo George Waweru. Uma, wĩigĩrĩrĩku, no camba,
nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme, Kameme, Kayoka Mũingĩ. Kameme, Kayoka Mũingĩ. Kameme, Kameme, Kayoka Mũingĩ. So much goko ni kwa Kameme Kayoka Mũingĩ. Ni ngatho muno George witu ni njui ni gucokeria wona cienda thaa mũgwanja. Njĩtagwo wa Kirush Kizangira ako area na twina Dr. Jane na turari horo wa immunity. Turenda guthukangia immunity itu, turenda gwikara turiega, turenda tutige stress, tutige kuruta wira muno, tutikire korwo tukika exercises, gutembea tu mohoro wa gukoma na kuo gukoma ri mundu ni akome toro muiganu. The thing is mwiri witu eripeaga mundu etoro no ega tukamenya uguo ati ona ni ukuri indo iria ciothe tukwaria ni ukurekia stress stress igane kumi manage na ni ugwika maundu maria turaiga no hindi ria urithie wigire uguo kome wega ri mwire naguo kanjia gwithondeka repair ngoro ithondekaga repair hindi yo ugakorwo ganzi nyingi ndo nigo cirota gwicokaniriria koguo ri thigari ici ciaku cia mwiri ri cicokagio hinya hindi ria itararwa na hindi yo ingiuga itararwa muno hindi yo tari active energy othe riu ikota gucithondeka ko no wega tugakoma ona ko we ni uraiga ni urago ni toro weigire uri uhinge maitho horia indo ciothe wihurukire hau koguo that is very important. Tucoke tugie undu ungi na ni urabatara ni mwiri waku kuigwo wi mutheru. Ekoza mathaa maya magukoma ni maigana riu na mu mathaa ni ukiuge ukome ithaa rimwe ugokiraga ukiuge ukome ithaa rimwe ugokiraga immunity yaku ni kugwa na mwiri witu twakuhe toro ri ni tuheaga toro kia hinya tondu kwende mundu igwe gitwo ni ndagitari guo ukome bed rest reke tu ngiota mathaa mugwanja manana kwanja ume ukinya manana ukome tiga kwanjia kuga tuindo tutu andu mathindaga Facebook utukuri kana TV hega shoga ukaga utukuri ni gakinya thaa mugwanja-ini gakinya thaa mugwanja ri ugakoma wiguthaguthite ona aramu niguo te gukira ri reke ngwire no wakenia maitho no ndunakenia mwiri na the end of the day muri niguo kuite maitho ne turenda maitho maku makuonere wega na makuonere wi mukenu koguo no wega tukahe muri ugitio ona rimwe thaa inyanya hindi ga hi mundu e muciiri ti mehia Sunday thaa inyanya ni ukiumire kuria ukumire kugereke ngome na andu mona toro tari wa ciana ndihota gukoma muthenya ni wa ciana na nikio ciana immunity njega tondu ni cikomaga ikahuruka koguo ona ithuĩ tukwenda tugakoma na mundu agetikira atiriri no ngome na timehia na ti uthayo no itweraga tene ni amami ati ni tigo thayo kira ti uthayo no ti ugitinde ati toro ati tondu turaigire immunity giakagirwo ora kwa wakuma the mucio wa ine ginya muthenya mugima ginya riu uratuthikiriri witumirenge ugetha immunity asa ningĩ ũcio nĩ uthayo tucoke tugie atiriri mwiri waku ige wi mutheru ni tuthambagia na nja tuthambie kinya na thiini tondu kiu giko nikio kiratuthukia ona makiria ukona hi mundu a long cold athiaga kahinda kanene mundu hihi ona ni aturahuhitite ona mundu ona ndareigwo na hinya tondu wina giko ni tutherie mwiri kuma na thiini kiu kina bata muno njoke njuge hetu nyamu twiri turu ona kororu ni choice ya mundu uri ukihuthiraga na tuo ni mundu uri ukuhuthiraga thigara na mundu uhuthiraga ni wega weru ni ndakuhe information hau hangi wi uhigire gu umenye uri ukwivanga koguo njuge atiriri kindu kingi ni obesity kurituha muno too much weight ni maguta ma extra ni toxins anyway
mwiri no mwaka uhe weight iria yagirire ungiogira mwiri weight yaku umenye uria raigiha noguo no re expose thina uria weight irathie kiingihaga extremely umenye hau naho no uria rekeria thigari gude kiuria atiriri tugire don't and do. Yes, tugwika atia icio ni iria tutagwika iria tutegwika ni cicio tutige kwirekeria miri overweight tutige kwirekeria giko na ma stress na weherania na andu aria makuheaga stress uragitinda na waki amwe nduthimire thimu tondu tatubu uguo eko mundu ahuraga gukurumari na ahuraga kurumari tucinyo block ai hanini haya what to do number 1 mashugwa ne thigari njega vitamin C twadika mashugwa oranges reke njuge oranges na mashugwa ma mithemba yothe no ningenda kuga atiriri ni mega muno ni thigari njega tondu ni ikoragwo na vitamin C na vitamins kaige ni tugirio iria ciothe cikuraga mite-inĩ ciothe ni iteithagia na ku boost twanjie na mashugwa turie grapes na grapes mundu riu no kaige ona rimwe na hindi gana twehota rimwe ni turemagwo kona atiri ukwituka kimatatu-ini mundu ni akuonia ma to grapes to 200 thaka turumaga na meriri nitukuhuna nika kudikani acha rimwe mwendei na no wega mundu amenye atiri matunda matikona storage vitamin C ndiri nduri njira gatira stuki no eta matunda maingi uri na vitamin rio muthenya ona mundu akitukana kimero ni oya na irigo wona mundu akituka kwaja marigo ni undu wa zinc marigo ni mega muno wona mundu akitukana marigo ya kirigo we na no indo ici ni affordable indo imwe iria ture ya kugura gitiete ni kuremwo ni kwaga tutiethikagiria mwiri koguo matunda mithemba yothe nie ndikweria kumavanga ni maya kana maya we itunda mikacio gutana tuka no aria itunda tutige notion ete matunda ni maciana tondu gu twatigirwo hau ate matunda mwana atagite we ndungire itunda ni gia mwana we need them number 2 tuge dairies ona ta indo ta matumbi no ti kuria muno indo ici ciothe ni igavatara guthie na githimo koguo onako ni ukuria gatumbiri ni kega boiled egg especially matumbi ma mithemba iyo kana ukiri ukuria na karia mundu kwihotera however miaka uria irathimo amwe ni makona thina wa ku digest iria no ningi twina dairies mithemba mingi kanyama gatune red meat kanini moderation tono ni kona zinc takangodu gakoge top na zinc ni honagia inflammation miri itu koguo mundu akaria kanyama kanini na ni kuri nyama ni guki family ya kinyaini tucoke tuke ona indo ici spinach ni njega muno ni iron iron ni iteithagia thigari cia kuhinya beetroot very important ugacoka cauliflower kavuga kaga kokana takena afro kamosodo kagiri gakogo ni the top ucio ni yo baby tops ya boga ucio ni top wa kuria ucio ni top re wa mwana ore wa nyeni ucio ni top re na hema nyeni maingi muno ma terere togotia no ma gicagi icio ciothe ti traditional tugakiria watu wakuria okorwo ni indo ta mai ukanyua mai maingi na hindi no kwina heho uri to avoid mai ma fridge avoid indo hehu indo icio hehu ti njega na kore ndo moiga ati kindu kiraru maraigua ati gitari na cama wega guti cama na mai ma maito igua matire cama ri oya cucumber oya cungwa oya ndimu icio ciothe ni to fruit oya kamarima ikira hau makigie cama na tutiranyua ni cama turanyua ni vata no anyita na mai maingi ni mega magatheria mwiri tucoke tukiaria horo indo ta micere especially ni kuri ona mitari mikonyore ni kuri mitu ya ngima ona itari mikonyore ni tucoke indo ta njahi jeno naga muciri ariaga mwiri ugacoka ni tucokire indo ta njugu ni tucokire indo ta mboco na noe indo icio ciothe ni igatuteithia ingiuga gutire kindu kiuru na mwiri uyu vata ni ku make sure ni waria kanyamu o hindi enyamu no ne gwetwo hoho especially ya dune no ni tops
ungimiona thondeka na to mwaka uguge muno na ithoko-ini ici thoko indo ici ciothe ci thoko karati cina vitamin A cigateithia muno cinnamon ni njega muno nyamu ino gwitwo tangauthi ginger anti inflammatory kuyo na mundu ekwo na hi ni ukorogete ugarwara githuri ku ukanyua nikiguo na tukigo tucikire mai-ini ugacoka ukoyaga cinnamon na ga turmeric no ni honagia kinya na thiini indo icio ciothe tungitukania ri githe tutiikara wega ugacoka ugakoma wega ukagia na thayo ukeruta kwira andu maundu mega niguo stress ithirathire weherane na andu mataragwaka utheithie Ngai akwe andu agugwaka na wiciragie maundu ma bata iguru ria mundu ungi na iguru riaku tigo kiroge ciragia ai ni ndigo tangukua ngande ngimokera nakorwa na ngomotuko mwana ngomari ndakoragwo eria ni ndikura tuti ni ndi muhoi Ngai no ri muhoi icirie maundu twicirio no ria Ngai ona kia tugitagira ni ri mutuonaga ngoma Ngai na tutirakua na tutigukua ni tugutura koguo mwecire tumayurie indo njega no kenere muturire kenera muturire waku muthikiriria ni ugutura muoyo amen he hau ni twathie wega tuhe namba daktari ino ya tutu mundu wina kiuria no arie na doc iyo 0722 699 890 0722 699 890 0722 699 890 wenda ginya gwitia detox wenda gwitia ya gukihuthia na gutheria mwiri na gutheria indo cia thuri madaso ciothe 0722 kiurio giothe hari utananyita 0722 699 890 warie na Dr. Jane kizangira na githito tigithie wega tuthiete wega na muno guciria maiciria mega mundu etoro na iroto njega niguo ndagitari ruto ni twahinga ndiakwirire uria arotaga ndagitari uria arotaga atia ndi ari murwaru atia akarota atia ya ndari murwaru ndagitari ri iroto ciuka ngome ona ringi njikarite uguo na ringi ona nigiteini ona ti utuku goka ngona papa dirisha-ini papa mathagu muraika wa hoiti mwega kana muru papa kajira tuthie kajiko tuthie haya gaga haya akathia kaubuko guo kanigia agokoga tirisha-ini wetage umire ndisa no na ni kuiganira hau kariga ngaigua gadirisha kong ngacuthiriria ngona mundu urajiko na muraiko uria arajiko na kara kamu Ngai upstairs kai garaga gamwera kwata majo no mama citu tarenda gamwera kwata ngahurumuka riu rimwe ukauga ni ukwenda kuoka gauma uguo wokete ngona muraiko ungi muiru ati muiru ha du akete oguo githigite oguo gicoka kindu ngona muraiko ungi muiru hajira akoragwo mbe ucio ni mbe kana ni muthuri ucio muiru ni muraika muhiki kana mundurume wa kire na hips Baby top kisang kejo na ke chumata toginya gatani igwo kenete kogo niki kejo na ke duda shaje muka they are back yes cases amigo shaje muka no daga tuhunjirie guku gwa muhuri biacara o wothe no akwiri ati biacara itiagaga mathina rimwe indo ni ciagaga thoko rimwe indo ikagia goro karemwo ni kugura rimwe biacara ikaingirwo ni andu aingi karema kurutika uguo muhuri biacara ni ekubatara murata wa hakuhi murata utangimutiganĩria ona riria maundu marituha murata mwega ni Family Bank maukinyokithagia ikinya gwa ikinya nigetha ugacire kimbeca wira-ini waku wina Family Bank ni ugiaga na thayo wa meciria ni kumenya ati Family Bank ni ikurumbuitie gacira na Family Bank
Komanya motungata ma Family Bank shera honge-inĩ ciao kana thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Family Bank nĩ hetũkie nĩ Central Bank of Kenya. Wanadola tupo. Wanadola mpo. Murenda madathi mahana atea. Maroro. Shafashi reyunura. Gima nayo. Gime genyita dawela. Mapochopocho maige. Mutu wa Dollar Premium riu ni makureheire mapochopocho maige mena shama wa kugegania mabura maya ma thigũkũ. Unga wa Dollar, kitu shwari. Murimi wa waru no yati kure tuthukia tugi muno teri-ini turetugiragereria waru ciaku ikure wega. Tuthukia tutu twitagwo nematodes na igita root knot nematodes na potato cyst nematodes. Ni tuthukia tondu no ciguthukiria gicunjĩ kia 60 kia magetha maku. Beya East Africa ina gikeno kumurehera Velam Prime ira yuragaga potato cyst na root knot nematodes na kuongerera magetha ma waru ciaku. Ukihũthĩra bobo ya mugongo kuhuhĩrĩria Velam Prime ikira miririte nyanya harĩ lita 20 uhuhĩrĩrie thutha kwarira mbegu mitaro-ini na gwikira fertilizer utanathika ni undu wa mumirira mega. Huhiriria Velam Prime ndirete wina ugunyu tondu mai ni mateithagia ndawa gukinyira meri wega. He waru ciaku kiambiriria kiega cigitire kunyitwo ni nematodes na Velam Prime. Ta imagine nyumba ya 2 bedroom bungalow yakitwo broti-ini ya 40 by 80 ukiendelio na thogora wa 1.95 million. Kuu ni ta kuheo Lesedi Homes mena nyumba thaka muno ciakitwo na mwakire wa kiriu iria ciretwo Jacaranda Ridge Estate na cia kilomita 1.5 o Waima Thika Super Highway na ing'ethanĩire na Mang'u High School. Nyumba ici ci thĩinĩ wa gated community na cina compound spacious ĩngĩgane na parking igĩrĩ na oho no wongerere bedroom ya gatatũ ũngĩenda. Nyumba ici cikĩtwo finishing ya kiriu ukawionere urihe nuthu milioni balance ure na mwaka umwe. Uhoro makiria hura 0728 444 222 o ringi hura 0728 444 222. Hihi ukoragwo na nduka ta hardware kana wholesale kana nduka ĩngĩ o yothe na rĩrĩa andũ marenda gũkũrĩha ũkaigua mwarenda gũkũrĩha na Easy Banking app ũngene Equitel ũngene Airtel Money ũngene M-Pesa ũgaikorwo ũkarigwo atĩrĩrĩ mathabu maya mothe ngamacokanĩrĩria rĩ. Rĩu kwĩna kĩhonia wĩna one Equity till number ũrĩraga andũ makũrĩhe na till number ĩmwe ũkamera matũmĩre ũtungata ũngĩ wothe ũrĩa mekwenda no magĩkũrĩha magatũmĩra till number ĩmwe tu. Ĩno nĩ ndeto njega biũ kuma bengi ya Equity. Kũmenya maingĩ megiĩ one Equity till number ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩ ũrĩ Mombasa 97.6 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Egeria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Nĩ twaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa Huruma o kuoruda twĩkanire nginya bypass maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa Kayuka Mũingĩ na hakuna kubahatisha. Shetagwo the late John D. Medio. Wenewe jata yakwa kubaruro de Medio Osiongene mwingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Thank you. Rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Demetrio the late. Na niĩ njĩtagwo wa Kirush. Yeza ndũrĩika mwĩna gĩthe haha mĩtambo-inĩ. Tũrĩ tũrarora SMS mzai. SMS tũroria o inya. O inya twamba twariganĩrwo. Tacũthĩrĩria ingĩ ithano. Reke njũthĩrie ingĩ ithano. Tũgĩtaga gagwĩka ndurũ. Ĩni ya mbeca baribari. Ĩni ũkĩingĩraga thimũ harĩa business number ĩkĩre 650 999. Account nĩ Kameme, amount nĩ ciringi 100. Nĩ twoka gwĩka ndurũ koguo ikaigĩa 100 rĩaku hau. Yes.
Inspector Mugo asante sana wikuria gatuanya gauko mitamboni. Mheshimiwa Kanini Kagarajira geithia Baby Top no mwire welcome back. Thank you Muhesh. Nake tugeithanirie kuria Kieni. All right. Mundu gwitwo Shohe wa Magiwe kuria Gacocho asante sana. Shohe wa Magi asante sana. Maina tu bros chonjo sana. Irongo goko. Mundu gwitwo Dominic asante sana. Kangethe wa Muranga county akiri mitambo-ini muno. Kangethe tugeithirie governor wa Muranga Mwangi wa Iria. Tugeithirie mundu gwitwo Young Line wa Young Line. Genye wa genye furniture akiri oni muno. Papa Simofejo na ndakuona. Ora shafa wira muna mundu gwitwo Keigati asante sana. Thank you. Ni ndona mundu gwitwo Mofa wa makorofia. Mova mwangarovia na tereka guturehera hash. Kamau wa Mofa muri. Tuhe hash baba witu. Twina thina wa matunda. Twina thina wa matunda na turenda mangorovia macio ma hash. Macio ma hash. Manolias. Menye uria tukuona. Onogo ni mundu ngunia igiri. Na korwo ni muhindi wa igicuto gutumwo ni akinyagia. Muhindi ni akinyagia. Kana gakimu. Haya. Acio ni ihenya. Au ni nayo. Haya, ni ndona mundu gwitwo Jogu wa Njoroge kwa mitamboni sana. Shege wa chemist. Silver mist, sorry. Garage. Naona mushina wa chemist ndagigithie kire hau. Ona ke mitambo-ini. Aya, ni ndona Martin wa Matsa executive. Dongo kuma Isiri haria hetagwo Mari Stops. Mari Stop Isiri. Mari Stop Isiri. Ona ke ageithike. Ni ndona Kenyua wa Maono Lads Limited. Kwa mitamboni. Thank you. Mena mundu gwitwo Kariz. Haya, ni ndona mundu gwitwo Dominic Origi asante sana. Irene Rock ni ndakungetia. Kamau Adutu. Eni. Ageithike ndau Adutu no maracikura. Guru no maracikura. Na tugeithanirie kuria Stanley's Haven. Ni kuria Stanley's Haven. Yes. Haya, mundu gwitwo Lydia wa Mathai ona ni ndakuona. Na ndona MC gwitwo Kamiti. Akomita boy. Ona kegeithike. All right. Ministry ya ugima wa mwiri iraturingiriria ati tuetikire kuhurwo njanjo. Tuetikire guthecwo nyamu ino. Ni tondu wa riri. Njanjo no ni hetukitio ni World Health Organization na Pharmacy and Poisons Board. Na tukakirwo atiriri, especially kwanza aruti a wira mathibitari. Awanyoike wa Aga Khan. Acio the marigitari ona Dr. Jane. Aria mekuria mustari wa mbere Dr. Irongo ni ukura ni akwira mundu ukate guthinja guku magego. Dr. Irongo wa magego. Dr. Irongo marigitari mahurwo cindano. Maabitha borithi arimo na atongoria a ndini akorwo aitu acucu witu avava witu na to uguo na tugithi tuhuritwo njanjo uguo. Na ningi tutikariganirwo ati wahurwo njanjo itikira tugugithi na mbere na gwithamba moko. Yes. Na netigo shafa uguo at least siko di 20 na thamuni ikira mask hingo ciothe tiga gukenda gukorwo wi kundu kuria kwina uingi wa andu. Sanitize na of course keep social distance. Na gaitho horo cio ti wagi ukawera ucio ni mwega ucio kiri mwega. Ini Mora upendo ni akugeithia. Mora wikuria mwena wa Njoro na ikuru tugeithanirie mwena ucio wa Njoro. Ini. Utugeithirie mundu to Uncle Push hau kihingo. Uncle Push ni ndamuonire kuria Gorika. Akihe andu ageithike. Na tugeithanirie hau Kanyama-ini ni no Kanyama ratinangiria andu. Na ageithie Ngigi. Wa Gilmats. Ngigi wa Gilmats. Ini. Twina mbeca bari na nitugukorwo tukigura draw anytime. Na waga gukorwo niwe turethana nawe. Niguo. Gerie kuhetukira 650 999 na wona wetu account urekirwo kameme shiringi ni igana rimwe peke yake na thutha ucio to ni tugire andu amaigana ona ri witekere tugwitire mbeca ni 270 onawe igue wega ta kimondo ni kimondo he kura mwena kwa Nyeri county kwa mubunge uria thurire na ndaramenya ni uriku soda ne wako giki nikio githaa gia kuria riu na gigithaa gia kuria ri kamucere ta kautoro gatari gakonyore uguo na tumanye ni uguo kana na kanyama kanyama ugurite na kuria ndagu ndoguriti thoko ya nyama ko mathikagiriria kameme kanyama gatari kaingi uguo gathondekwo wega kanini toro kanini
Gea kanini ta kanuthu no na we sawa. Kanuthu ni kanini. Kanuthu no atindira. Getho kiumira utie tumentura tuiganona. Eni na thuge kombe na rurimi. Na hindo kanuthu ni ko kwambete kuhura mwiri. Soda wa coke. Harukira thotha wa coke. No, tigo ndirakiuga. Kanuthu wambe hure kanuthu. Okanyamo ga kunyitirira nda. Kanyamo ga kunyitirira nda. Kamwiro kinyite hare he. Mutura wa igana. Riu twenda goreti thoko ya nyama. Na no mutura igana rura. Esa tukiri wa 50. Ngikuria muno ni kuoria nda. Nigetha riri thuburi hare he na musumbuko. Kimutwe kiho kibini kihorwo no kuria kinuthu kia mutu gicere kia mutu kinuthu ni kirutwo maithori rurimi ona nigetha riu kiuma ri kamisi mithike au ri na ngerima hindi ni kuhota gweterera irio eterera kibayu beriko ucoke riu hari we ure soda wako kadogo akoro ne ta mukundi ne lita 2 ucio ne lita 2 mutumia atanyuete jari wake atanyuete riu mukundi 2 liters straight na riu mukundi ndakuria muno hane sar video hawa shira ri tuguku twiri ni tucui ni tuguku turia tukienyeji turia tumwega kanyitu wega eni akaria twiri agatha twiri eni na riu tondu nyama theri ndi tathari ekureaniria nake mugate wa family Areke boneti ne agari. Mugatora wa mita emwe. No ni athakaga mubira yetagwo squash. Yetagwo squash. Uria wa kunyiguta. Ni riu atete kilo muno. Kahota mwiriga. Thitakiregaine. Mukundi tutakiregaine. Nie ndatigite na riri. No age kindu 120 something for now. Ni atete kilo 20. Ni agitete. Kilo 20. Ni atete. Ni atete. Ni tondu nigetha riu akiuma ri itoto ria gugithambirio kari ukaos riu akaria tuthambutha tutandatu ona tondu no ria muonaga no ria hana ri uwe hana uguo ri we kilo 1 kilo 125 alafu nduge kingo ni undu wa mugathe ni ukona mugathe ni waya ni kiwaya gigakomera wega ni kilo we mwenyewe ri tutatarite ndari na mubi wa doni kundi mwanya tatatarite nda ni kilo 35 eto maguru na mugongo tutatarire he wale 125 ri eheria 35 cigatiga 90 koguo nda kandi kilo 70 eto ere koguo ngiria githamba kiu ekerea surubare suruba mana mania gwitagia gasuruba kamwe mukundi ti ndo kamwe eni kasuruba kamwe uguo man eika mukundi ni kireti kaigua wega kireti kigima kia eni kamukinya thaa 4 ni ndo akafio karameria nda hora Girigo kaya kimeria. Tena pesa mari 200 ma mirongo mugwanja. 200 Ugethana na muhotani ndeke ngikuhecia mutu wa dola. Na muhotani. Woko pesa ne tu muthikiriria. Na igikoragwo cie tu inacio iheo cia kuria kwa mutu wa dola na jahazi. Kwina iheo mama, kwina besha vari. Kwina iheo ta nduthi tukutuku TV fridge na indo ingĩ nyingĩ na tamaka no kuthii nduka-inĩ ukagura mutu bagiti ya kilo 2 ya kilo 1 nuthu kadogo nuthu kilo ukarora hau uguo thĩinĩ wa bagiti ukona kana nĩ ukuona ndemwa 8 icio nĩcio gũtũma kũrĩ 207 unaweza ukatatua 33 na ugakorwo wi muhotani kiria kuhotana nikio kihuragwo maita na 300 ni tatua na ugeragia na kuma shiringi 10 can you imagine business number ni 150 account gwikira na basha ku 3 cia munya konyitithane na kameme ni kuma riiro ugageterera kiria kuhotana gikohoro na maita na 300
na leo maundu maku magakorwo me sawa sawa. Uko na mchindi? Mushindi na hotani itha riri kumunyita hatuone riri ndore na kabita yako na kabita tuone akigwa mukundi wako muringire nona ateithagio na mo mai ni anyuaga wega keguo ri uyu ni ndamuona haha kendo tumuringire aya na mbeca guku ni karundo ndendo thi haria thimu-ini yaku business number wikire 650999 account ni kameme shiringi ni igana rimwe peke yake aya uyu ungi nake wi haha ri abogerio cio Michael wewe ni Michael mimi nilikuwa nini ya bwanangu haya ni wako mimi siko na ubaya nikuuliza tu unajua ni kama ni bwana yako unajua ni vizuri tu anaitwa Michael nani Michael Mwangi Michael Mwangi wa Bogo na wewe unaitwa nani mimi naitwa Banse wewe Banse ndio bibi ya Michael na mumeona kwa muda gani mumeona kwa muda gani tumemaliza kama 7 hivi haya miaka 7 umeshawahi potea hapana wewe ni mtu mwerevu potea basi mimi nimeolewa wiki 3 nikatoka kwa nini mtu nikuvumilia kuchoka kushindwa tu na hiyo roho ya kuvumilia ndio ninaona Mungu hajanipatia hiyo kuvumilia lakini unajua mimi nimeokoka mimi sijaokoka niamenya kwa hivyo wewe Bounce wewe vile umeokoka roho yanakuonyesha mimi sijaokoka hata mtu nikuvumilia unajua watu wameokoka juzi watu wakavumilia kunalingana kwa hivyo unajua niliokoka juzi sijui uliokoka lini wewe Bounce unaongea vibaya sana unajua ukiwa umeokoka hufai kujaji mtu sijasema hujaokoka unasema unajua wacha nirudie Bounce wewe unasema ati wewe umeokoka ndio umevumilia miaka 7 mimi nikakwambia wiki 3 nilishindwa ni kama sikukuwa na hiyo talent sasa wewe unaniambia ati mimi nimeokoka juzi sasa hiyo ni maneno ya mkweli ya mtu aliokoka aliyekuyu hapana naona hiyo sio mtu aliokoka na mimi sina ubaya mimi nataka kukupatia pesa wewe unanitukana ati mimi niliokoka juzi ndio sijavumilia kihiko tutakosana sana ukianza kuniekelea maneno kama hiyo na dunia mzima mpaka mtu twingine tunanitaka tutaona mtu huyu hajaokoka hapana mzee ako wapi alikuwa ametoka akaenda wapi wazee wanasurura sana ako na mask ako nayo una make sure ni ile ya kununua kutupa ama unafua hapana ni ya kufua unafua unaweka sabuni na unaweka mpaka chumvi na inaua nini germs yote nikiweka chumvi unaweka kila kitu huko kila kitu unaweka na unaweka mpaka ile dawa hiyo yenye sitagadhirilia hiyo ya kuchoma sasa mzee alienda wapi amekwambia ameenda wapi hata hajaniambia na nikaibanga simu na nini unaibanga wewe unacheza kwa hivyo hata kama umeokoka uko na kawizi kadogo kanyumbani kawizi tu kakuiba mzee hivi kidogo unaona basi hiyo tuna cancel 50-50 mimi nikishindwa kuokoka sana nikatoka kidogo mtu alikuwa anaona ni mzee mimi nikaona mimi sitakaa huko acha mimi nikuje nikae hapa na mashabiki acha nikuje niwakalishe alafu sasa wewe uko na kawizi hata ukiokoka uko na kawizi kakuiba 100 unarusha kadogo haka uwezi enda kwa shetani ni kadogo sawa ninatapendana tu tusaidike nikukazana kusaidika uone wagereru juu hata unaona hata nikiokoka juzi ninaweza kupima hako kawizi utaenda kwa Mungu kwa hivyo umeiba simu nikaiba nikaweka ukaweka huku kwa kameme na mzee alikuwa na pesa ngapi hapo kwa simu yeye anafanyaga kazi gani ni kuhasora ni kufanya nini unajua mimi sijui kuhasora ni kufanya nini anawekaga watu kwa matatu kuweka kwa watu kwa matatu ndio hiyo ya kijina ya kizungu ni kuhasora kwa hivyo sio putting people into the matatu
Ndio hiyo. Oh, iko na jina ingine kuhasura. Ndio, hiyo ni mzuri. Sasa hiyo matatu wanaweka wapi? Murang'a. Oh, Murang'a wapi? Murang'a. Kagema. Na unajua nilikuwa Murang'a mahali panaitwa Kafuta. Kanyanyaine. Oh, mimi nilikuwa Kafuta. Kuna mama yetu tulikuwa tumeenda hapa kuangalia lakini alifariki, tukaenda kuangalia maua. Na hakuna maji. Na hakuna maji. Na stima. Huku tuko karibu na maji. Huko hakuna na niko Dede Nyoro. Huku kunayo. Oh, kunayo huko Kanyanyaine. Ni kwa nani? Huko Kanyanyaine mbuge ni nani? Mbuge wa huku ni huyu Mwangi wa Ilia. Hana ule wa mbere. Si hana ule oge wa mbere. Ni abu. Ni abu. Hata mimi naona changanyikiwa. Changanyikiwa. Ule mzee? Nyinyi mlisema kafa mzee, si ndio? Hata mimi nimekubali kafa mzee. Sasa God is faithful. Yes. Oh, Jesus. Abawali hejabethe. Abawali. We, atere. Kegano. Be We, kegano. Thank you, Father. Yes. Asante Mungu wangu. Ndio. Nimeshinda kwa miaka mingi. Thank you, Tuleke Father. ariki. Tutere amen. Thank you. Yeah. Tutere amen. Thank you, Jesus. Wakuru magani yarira raigwa. None tekirie ni muici. God, thank you. Nakuomba Mungu wangu unanijua. Wakiheo. Thank you, Father. Asante Mungu. Nimepokea sifa na shukrani. Amen. Nimepokea sifa na shukrani. Ndio. Thank you. Shukrani, lugha shukrani. Hiyo mama yangu. Sasa unaitwa mama ya nani? Jesus. My sister. Aleo mwingine. Ni horera. Haya sasa alafu tunatoa makamasi tunarudi. Hakuna kulia ni ya Nyare. Nyare na wale watu wengine wanakujaga Saturday. Ameni yatigirao. Ameni hujasema. Sasa unaitwa mama yao nani? Mama Alex. Na vile unaomba ukai muizi. Mtu hawezi sema umeiba simu. Sina kushukuru. Nina Alex. Wamarigithia mundu ndakiuga we wakare. Ni harire igana. Nagathe no beba. Nitome tuthekerere mzee. Mzee ni ariganirwo. Mosi. Ni ma stress. Kuna ma stress menathi. Na tondu roiga Jesus reke ngwire. Riu tiga corona kurathomwo ati nginya ciongo kuhinguka kuhiuha. Riu kaboguo rahoya ta makama. Oh, thank you. Riu ni gitukaniro muthe ariganirwo ni thimu na wamenya we. Njoi we njitawe Alex. Wahetuka na igana. No gakuwa kuiyaga tondu wa kuhonoka ri Ngai agucokia na mucii atuma uhotane 270. Oh, Jesus, thank you. God. Nohere hau mahoya-ini ni kuiya igana. Apole. Tithi uraherera. Mbeca ni urorire. Pole. Tithi uraherera. Ni warora mbeca Alex. Arara Ngai pole. Oi mwana itu. Thank you, Jesus. Amen. Ni hega hau. Tajira tere sweetheart. Wetagwa ati ritwa riaku nigetha ngunanie wigue wega ugotiga kurera uru wethe ngima Banso wakarende. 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 Utiga kurera sweet niguo. Ni wega gwetwo sweet ni mzee wa gwaku ithe twetaga andu othe ma sweet tondu inyuo mwe sweethearts ni inyuo mutuhete wira. Utajira ati mamu itu. Riu na githe ndwaturia riu. Ndatuliza. Riu wikaga atia? Kuhatura ndakwa tutaiga kawira ndatunywo tuindo tuothe kayakura no ningire kirama oraiyo andu ndigite kamuka mwani akandigira
Waroka roya tuindo tuonginya tumeza. Nuroire. Ati goitare. Aroka rahata. Kari muguruki etagwo atia? Etagwo Mama Wanga. Ngai mutumia. Mama Wanga. Atumia mahianire atia? What do you mean? Uraigite kamuka wako? Na athete akanyandika akinjira wira ni moru ateithia ndigire. Hindi yo ni ku kanyenya-ini? Muka ucio uretagwo atia? Uretagwo kanyenya-ini quality. Aracoka nyina wa Wanga aroka aracukua indo ciothe kanyenya-ini quality. Aroka arahata nginya tumetha? Tuothe. Nginya ngio? Araiga acihata niki? Arathi kuiga wira handu hangi na ndanoya na urio na arawete na wega. Arahata? No ni no ndiri undu ndingiraugire to ndirari kindu onaki. Na ti ciaku? No ni arekete wega to ni kundigira. He karumbo kainagwo atiriri na nindirenda riu twambe tuine kau. He karumbo kainagwo atiriri ngucokie na ibuku-ini. Muthini wa Ngai aturagio no Ngai. Ngai reke twambe tuine. Riu tiga kwamba kurira maidia. Riu niguo nguhuhiriire. Na nine ndare mugutete wakiri wa muthini ni Ngai. Riu reke ucio thia hingure na tungio twake na kuu nawe wanjiririe waku. Ni we kuruga mandathi? Koguo yohia nyani na kirumba wako noike onake igite muka agaragaragia tungumu. Sabu nĩcio ndĩtagwo nginya occasion-inĩ ngande. Haya koguo na ingĩtua kũhika rĩu kĩabio kĩa ũhiki nĩwe ũngĩndugĩra chapo? Ona ndingĩkũrĩhio na 10. Wow. We nĩ ngũsĩbu namba tondũ nĩ ũndũ ũrĩa maruga me goro we. Koguo chapo ũrugaga ta mĩtu igana? Bufa na hĩndĩ ĩngĩ ndĩretĩtwo thoni na haha ngaruga bufa. You're not serious? Na hĩndĩ ĩyo ũkũrĩhia atĩa bufa ĩmwe? 200 mũtu ũmwe ndĩhagwo 100. Ona nĩ ũkũndĩhia 100 mami? Aca ndona ndigakũrĩhia. Niĩ tiga kũndĩhia sweet nĩgetha rĩu rũgano rũrũ rũgathiĩ rũthiĩte wega ta njĩra atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ nĩ gwathiĩ wega rĩ tũige mũkawa nĩguo? Ucio nĩ mũkawa mũnene ona ũngĩkĩiga Mũrang'a taũni rĩu mũng'eng'anage kũu na Stanleys Nocras. Mũkawa waku wĩkorwo wĩ top? Nĩguo. Mũthee nake ũrona atĩa? Ikare o hau. Mũthee ikare o hau. Hau tũraigua wega. Nĩ ikare o hau weri. Mũthee ũrona atĩa? Ũkũthiĩ nake tono we watũma nyone. Bansecia? Eo. Mũthee wona twambe tũtigana nake for now? Aca tũtingĩtigana nake tondũ tigarĩ we ndingĩona. Na nĩwona ũrĩa wakumĩrĩra ũguo? Nĩguo. Rĩu tondũ wakonya igana watigie cigana thimũ-inĩ yake ma? Yake ngũtigĩtie 2,000. Haya. Na nĩwamenya mbeca icio ci thimũ-inĩ yake? Koguo ndũngĩrumana. Yangiuga nĩ ũkũiyĩte ona icio ũkũiyĩte rĩu ciothe nĩ ciake kana ndangĩka ũguo? Atĩrĩrĩ nĩwona gathĩna gakiumĩra we? Mũrio kana nĩ arĩ pini? Nĩguo. Ena pini tondũ nĩ agũthakĩte. Wĩna pini? Nĩngũcaria. Ũgũgĩthakĩte na igana? Yake ndiraiga yake yarĩ, ndiraiga yake ya thimũ. Yake nĩngoragwo nayo. Hĩndĩ ũkĩonorie thimũ mbeca thimũ-inĩ yaku? Nĩguo. No kire. No. Ũkũruga cigana? Ũgwĩkĩra cigana gwaku? Nĩndona ta ngwĩkĩra ciothe. Aca. Ũringana na ũrĩa ũroirwo ngĩo. Andũ aya no kora. Kũngia na ndanjigĩra wĩra. Nĩ arakũgia? Matiga Ngai. Gĩa serious? Nginya ndamwĩra he mbeca cia tatitũ akarega. Ndiuga ũrenda twĩke atĩa? Ruta ciothe. Sawa. Ruta ciothe no cokie igana rĩake. Atĩrĩrĩ basi ũtige igana rĩake. Njĩra atĩrĩrĩ. Sawa. Ngũmũtigĩria. Ndarakũhe capital? Ndanahe. No ndakũhũraga i? Aca. Na kũu nĩkuo ũranjĩra nyũmĩrĩrie? Tũgũgĩka atĩa? Ũmĩrĩrie tu. No icio hata ciothe. Nĩguo. Thayũ i? Haya, love you. Rutanga ũtige igana rĩake. Coke o delete. Indo ĩko delete? Rĩu hangĩcoka hoke message ya mũhiki ũkuga atĩ nĩ thimũ yake ũgwĩkaga nayo?
Ndarendenda. Aiki kiandikei. Aya niguo. Na mwana merio ni hakata jebesi. Amen. Sawa, ameni. Mwana merio ni hakafio na mutikanage. Tutikuaga ndu wa thiini wa ritwa ria Jesu. Na haucio magaya soke. Niguo, mutumia ucio ena ruo. Thank you, Father. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Asante Baba. Asante. Thank you. Ndukamake maundu ni mathi. Tokorwo na hindi ararega gukuhe capital nacio tokorwo ndari. Nacio icio uramwira kuigira wira. Nacio ndona ta ngirora thimu-ini ngorire icio. Wakora igana? Ciringi igana ni gukiiga capital. Acauma na 2,000. Na waciona wega ingethetie thimu-ini. Waikia ritho na hena 2,000. Auma na cio. Na waruta oigana tu. Ona we nduri mundu mũũru. We waiye cigana? Ngũigĩte ciuma 2,500. Waiya 5? Cokia 5. Sawa. Haya, ucoke icio ingĩ ciothe uhate. Nĩguo. Thank you mami. Ndukamake sweetie sawa? Rĩu tutikorera rĩu nĩguo rĩu ucokia ngatho. Nĩguo. Thank you, reke tutige wambe ucokie ngatho nĩguo sweetie. Nĩguo. Thanks my dear. Thank you. Ni mwega no hana Petro ria wakanite Jesu. Ukuruta cigana? Reke hate ciothe. Niki ndimwiraga njire kawira akarega twakorwo ndakiri hena 2,000. Nĩ tũrũgĩtheka tondũ arĩrĩ akĩonjoka rĩu ithe ndonjoka tũtingĩaga wĩra nĩ gũtheka na ndũrateithia mũndũ ithe twamwĩkĩre 200 maca twambe mũria atĩrĩrĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ thimũ tondũ wĩna yene rĩ ũngĩkora message cia hiki no sawa. Oh my God, I love Kameme. Wallahi. Hey, 270,000. Eni. Nduke mbeca ciaku mundu witwo James Githuthwa. Asante sana. Yeah. Maiko. Wefokera biando na waigua riu uria gwathi. One makuiguana. Yagirwo ni andu maiko agirwo ni andu ma. Mutumia ucio ni muhonoku. Ni akumwira. Ndirona akirega kumwira no ni akumwira atiriri. Ni udecete muno kwanja we Kameme kanjiguira tha. Na we ndiri ni mutumia waku. Ndi mutumia wa Kameme. Ndio tumia benda gwicokia na ndi waku. Na ndiri muici njiagwa igana. Pole. Aya, nducio ngi. Ucio etagwo Eunice Murago. Ketuguo nake no. Harrison wa Ng'ondu, asante sana. Tuhe ungi kiriho. Everin Mukamige kandi. Tunawamuthia. No ngi. Wewa. Twatheka twariganirwo ni kuhena ni kuhura hati. Elizabeth wa Ngari Muraya. Congratulations. Turenda kuhinga. Tucokie ngatho kuri aria othe matuthikiriria na aria matanahota gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani. Ucio ngende ni tukaruguria rwimbo ruru atiriri ndukareke tukue. Charles Wachira. Oh yes.